Farodhi TV, wega umagana mushie. Walipokuwa wakijenga, walitamani sana kuwa na sakafu inayovutia, isiyoharibika kwa urahisi na inayoangaza kwa umbali. Je, wajua sakafu ya terazo ndiyo iliwapa jibu kamili ya walichokuwa wakitafuta? Inawekwa kwa urahisi na kwa utaratibu unaofaa. Hii ni baada ya kutayarisha sakafu vilivyo, kisha mwaga mchanganyiko wa mawe na simiti na rangi. Lainisha na uhakikishe imemwagwa kwa umakini kutumia rola. Subiri kati ya siku 3 hadi wiki 1 ikauke. Baada ya hapo, anza kuosha ukitumia mashini spesheli ya kazi hii na maji, na baadaye tumia acid kuosha ili kutoa uchafu na madoa sugu. Malizia kwa kupaka mafuta au polish ya kuifanya idumu. Ikiwa unajenga kanisa, hospitali, shule, apartment, nyumba ya kuishi, viwanda, vinywaji vya mafuta, benki au mjengo wowote ule, tutembelee, kwani tuna mafundi wenye ubunifu na tajriba ya hali ya juu na uzoefu wa muda mrefu. Express Terazo Center tunakuuzia bidhaa za hali ya juu na kukuletea mahali popote nchini. Tutembelee leo, Ruiru Bypass Kamakis, pale Karuguru, mita chache kutoka RFH Hospital, au piga simu 0798333000. Express Terazo Center Bypass. You dream it, we fix it. Tafarire no ni ya kwirorerwo ni mundu wothe. Iria wanyonire kuhoya nidakenire, ndamenya kure bata wakwa kuriwe iguru. Nikuri Ngai uiguaga mundu, tituguturagia andu ngeta na iguru, tituguturagia andu ngathaitha Ngai. Ndakenirio ni muthurio ria wangorire Jorodani tomboya-ini, nemetwo guthie akinjarira gacira kamutharaba, na ndatuiria ritwa ngirwo niwe Mesia. Ndakenirio ni muthurio ria wangorire Jorodani tomboya-ini, nemetwo guthie akinjarira gacira kamutharaba, na ndatuiria ritwa ngirwo niwe Mesia. Iria wanyonirie kuhoya nidakenire, ndamenya kure bata wakwa kuriwe iguru. Nikuri Ngai uiguaga mundu, tituguturagia andu ngeta na iguru, tituguturagia andu ngathaitha Ngai. Jabure mari na jane nimokirire munabii waku Musa na nyoka ciao, gutire muti wa bara muhariririo nomwe wa gutukirira ukagacira. Jabure mari na jane nimokirire munabii waku Musa na nyoka ciao, gutire muti wa bara muhariririo nomwe wa gutukirira ukagacira. Iria wanyonirie kuhoya nidakenire, ndamenya kure bata wakwa kuriwe iguru. Nikuri Ngai uiguaga mundu, tituguturagia andu ngeta na iguru, tituguturagia andu ngathaitha Ngai. Bara wanaotanira nicinyonetie, tituguturagia andu ngathaitha Ngai. Ndwari nyingi wanahonia nicinyonetie, tituguturagia andu ngathaitha Ngai. Ngiro nyingi wanagiria
nĩcinyonetie titũgũturagia andu gathaitha Ngai irathimo ũndathimĩte nĩcinyonetie titũgũturagia andu gathaitha Ngai rĩrĩa wanyonirie kũhoya nĩndakenire ndamenya kũrehe bata wakwa kũrĩ we igũrũ nĩ kũrĩ Ngai ũiguaga mũndũ titũgũturagia andu ngeta na igũrũ titũgũturagia andu ngathaitha Ngai. Nĩtandũ wa wega waku, nĩtandũ wa ũtugi waku, nĩtandũ wa magania maku, nĩtũhenjekete, nĩtũnyihĩte Mwathani mũthenya wa ũmũthĩ tondũ no tũhete mũthenya ũngĩ mwerũ wĩtũ mũthamaki atĩ o mũthenya nĩtũkuagĩra mĩrigo itũ tha ciaku igatũigana wendo waku mũthamaki ũkinyagĩra nginya njiarwa 1000 nĩtũragĩkena mũthamaki wa thayũ nĩtandũ we no ũtũmĩte tũtuĩke o tũrĩ tiga nĩ mũthamaki ũtũhotanĩire tũngĩrĩ kũhoteka Mwathani tiga nĩ mũthamaki koretwo wĩ igũrũ ritũ mahinya mothe ma ngoma magĩrĩ gũtũtoria nĩ mũthamaki nĩtũkuonete ũgĩtwĩkĩra nĩtũkuonete mũthamaki ũgĩtũhotanĩra na nĩtwatangatha mũthenya ũmũthĩ andũ aku nĩ mararathimwo twatangatha mũthenya ũmũthĩ andũ aku nĩ marambarario twatangatha mũthenya ũmũthĩ andũ nĩ marakinyũkirio kuma riri-inĩ ũnginya riri-inĩ ũrĩa ũngĩ tũmathamaki nĩo twendete twenda gũtangatha ũthamaki wothe wa ngoma rungu rwa magũrũ maitũ twenda gũtangatha mĩbango yothe caitani arabangĩra andũ aku Mwathani ndĩngĩkinyanĩra tũmũrehe rungu rwa magũrũ maitũ twandĩkĩre andũ aku matigũkua twatangatha andũ aku nĩ megũtũra muoyo twatangatha mĩrimũ ndĩngĩthamaka twatangatha matigũtũra thĩna-inĩ matigũtũra matahikĩte na matahikanĩtie nĩ ũrauga mĩhiko ciao mothe nĩ maragĩa ciana in the name of Jesus Christ marũa metereire gwa kahinda kanene maramũkĩra marũa Mwathani kũndũ gũtũrĩte kũnyuĩtwo njohi-inĩ irathira kũndũ gũtũrĩte kũnyuĩtwo madawa ma kũrebia nĩ marathira tũrie hinya wa mũtharaba tũrie ũguũrio waku twakanie mwaki waku Jehova mĩeri yothe anario thĩinĩ wa kĩroho nĩtwamĩkanja magongona mothe ma thakame nĩtwamakanja baratava Father twarie hinya waku Ngai thamaka mũthenya wa ũmũthĩ mĩrimũ yothe nĩtwamĩkania nĩtwamĩrega no nĩtwatangatha hinya waku mũndũ wothe ũratwĩrorera wothe ũkagũtwĩrorera Mwathani twatangatha kũhĩtũkĩra mũthamaki ũyũ mũthenya wa ũmũthĩ aingĩ mũthamaki nĩ maracenjia arĩa manoho thĩ ya kĩroho nĩ marohorwo arĩa manoho iroto-inĩ nĩtwamohorithia Mwathani twaria mwaki waku mwaki wa ũkori twatangatha mũthamaki athurĩte nĩ marohorwo atumĩte nĩ marohorwo ciana nĩ irohorwo Mwathani makaburi nĩ marohorwo arĩa mũthamaki magiĩkĩte mĩthingi ya kwao Mwathani twatangatha mĩthingi ũndĩ na kanya rĩngĩ tũkwĩ we wĩta mũthingi witũ we nĩwe mũthingi mũrũmu Mwathani na twaka igũrũ rĩaku ona makũmbĩ moka tũtingĩenyenyeka noguo nĩguo tũraria mũthĩ tũtingĩenyenyeka Mwathani tondũ hamwe na ithuĩ nĩtwakwerekereria ũtũthamakĩre warie na ithuĩ no tũtungatĩre thĩinĩ wa twa Jesu Kristo hoya ona twĩtĩkia amen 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 amen. Wow, thank you so much na karibu sana mwirori wa Faruthi wa Thayo TV haria hothe ũratwĩrorera ũrĩ Kenya na nja wa bũrũri ituri ciothe cia thĩ kuma kũrĩa Israel gũthiĩ Egypt gũthiĩ kũrĩa France, Germany, gũthiĩ kũrĩa Italy, Rome, arathaitũ marĩ kũrĩa Spain na kina Sister Mary. Rĩkuguo, God bless you so much na ituri ciothe ndũmwe na Africa ituri ciothe ona gũkũ Kenya harĩa hothe mũtwĩroraga nĩtũĩ nĩ mũtũrũmagĩrĩra na njĩra nene tũkĩhetũka kũu mitaani ngeithi cianyu nĩ itwĩraga atĩ nĩ mũtũĩ na nĩ mũtũthikagĩrĩria. We love you so much na nĩtũmwendete mũno makĩria na karibu thĩinĩ wa tabarĩra ĩno ya mathaa merĩ kũrĩ andũ meimaga toro nĩ ũndũ wa tabarĩra ĩno. Yeah, by the way. So God bless you so much nĩ ũndũ wa gũkorwo rĩ hau ũmũthĩ nĩ tabarĩra nene mũno makĩria tabarĩra tũtangĩenda ndagĩkorwo nĩ mwe atĩ ũcũnge aca. By the way kaba wĩikare handũ hena heho toguo twekĩrĩrwo heho nĩgetha kĩrĩa gĩothe tũgũkorwo tũgĩcira haha ũkorwo ũgĩkĩrũmĩrĩra na twĩna mũgeni nĩ ũkorwo ngĩkwĩra no mahire matarĩ kũraya na kamũiria invited level tũndahota kwambia kwĩ na reverend tucoke ningĩ twĩrenda tũingĩre wonjoria kendĩkĩrĩ na wonjoria wakwa ngetha tũingĩre tũburuo rĩmwe tũhota kwambia kwarĩrĩrio nginya maũndũ marahanĩkire kiumia-inĩ gĩkĩ gĩkĩambĩrĩria na rĩu tũhota kũingĩra ũguo tũthiĩte koguo akenyambe ndehe mbiru igĩrĩ nĩgetha ũndũ ũcio ũkorwo rĩ mwega kũrĩa wambĩtie kũrĩa ndambĩtie rũgano rũrĩa igua ngiuga rĩ twakomaga ngoma nake actually mũndũ wothe ũka choose no friend kanitha-inĩ nĩ ngorwo ndĩna gĩte kona ĩrĩa nake kona ĩrĩa ĩngĩ actually ambire kũhũthĩrwo nĩ Ngai mbere yakwa warĩ na thimi haha rĩ no kwambia gũtũtaũrĩra haha in fact no wewe ũgũtaũrĩire tũkongĩra
ndamwira sa umuthi ri iri nene yaku muno katutoithia andu aya so nikio muthi toka haha na deliverance yo toka nake by the way Tuesdays na Fridays to kore kandaini every Tuesday na Friday ngiti adore mo kana mo toka na guo oyo woka hato ndamunia na muno uri ngamania na muno uri ungi kabisa maundu macio makiroho na ya kiroho ri ne amuhegerire muno arafu ni yake gukingira ngana kuu nguku ukagatika kati okay yes karibu sana Pastor Maina thank you muno karibu kwa Faruthi wa TV ni jodo waingira muthenya wa mbere ni muthenya wa mbere na ngerete muno yes nyambe njuge ni ndakwa muno ni karugano kau na ni ndaigua ni ndamicire njigete ngigitagwo Pastor Steven Maina ngikihunjagia na CCI mwena uria witũ wa Kandara kundu gwitagwo Githaiti. That's good. Karibu sana. Thank you. Na nijui tabarĩra ya umuthi tuko tukiaria maundu maingi na ndamenya mundu komisio yo umuthi ngwiciria ni ya kwihingisha koguo ni wega wikare hau tondu twina tabarĩra ya mwanya muno makiria Max Security Services ya kwambia kugati ni ukangurira shati notiga maundu macio ni mekwika merehe ni tukamagwetha ha yes turataura Irooto na visions yes na Faruthi nyabenjajeria tiriri kire gatumire nyona no nginya njuke turikiririe horo wa topic ino Irooto na twari na njira ndiku na njuke hana my brother ni tando ariri ni tando he undu wa ngorire Tuesday no gitukorwo tukiri na andu na ngena kisi ni serious muno serious muno na ngena tutikihudhiriria tando andu ni makarato makiuria ciuri ngi muno horo maundu maya na tukene tuka kurikira na njira ndiku muno na ikana njiri gothoma basi turathoma ri he undu na ngoda ko gitwari horo mutumia na Faruthi ona hare unjiraga ati ni witigagira ha ni tugathii na ni guku tauni mutumia ucio turathi gwake mutumia ucio da histori ndai na kera ni ararengirwo kera gya kuguru na ndanarego tondu atari murwaru asa ni tondu he kiroto arotire Faruthi kanyau gagiuka kiroto-ini gakianjia kuonga kiara giki kinene gya kuguru kanyau kiroto-ini gakianjia kuonga kiara kiu konga kiara kiu ri mutumia gigiukira kinani mane ko kigwa atiri ni makera gikiri hore ngorotaga ri he kanyau gekongaga akiona hani tagia na kihoruha hathi muthenya ugikaronga oguo aja niga gucoka koguo muthenya mbere gutindanira acha ande utena ona ngwisi ara tuigurire haha akonto gutumbure mwira muno na thaisi ndene turumirire ni mutumia uturumagira muno actually ajira amenyire haha tando okete sada igiri in fact yakenire muno tando sada mbere okaka ni thaini ri nire mokire na Maina mari randi ina mari surprise aga birthday koja gikena muno akuona wadaria kuona agiuka ari mutumia ucio ri aikara ngari mena muthuru wake ri ametorari horo meka mithi yagu na ona ruo Irooto ithia na mbere agicoka mena mutumia kere mwana muthuru wake igwo kiundu kiu ri akigwa ni mahata he kindu kana yote he kindu akiwa kindu gya kunyita gatamba kunyita akiruta kigunyu kine muno gya kigago gya kigago agicoma kere ni kiumite ku Faruthi la kendo kigunyu gya agicomora kere ni kiu akinyita uguo akinyita uguo ri na gya kamutega gagifriti aikio hawega muno na makiwa kekere kekare hau magakiona to matinetikie makino wega kiroko makinya kiroko ri makuri kamutikari atu gagifriti kigunyo kire ni githiu gitiro otigo gugwa origo kugugwa ate na muthuri aumira hau aumire tathie bata ginyeru toraria na ria soka miaka 10 aumire uguo tathie bata tibagio ire aumire tathie bata ginya riu toraria nawe ginya Tuesday ataikora sokete thaisi Tuesday tukene mutumia ucio na ndiwe haha no confirm mutumia ucio ginya riu toraria go muthuri ucio ndoyeko ndaria nake ndaria muigwa ringi 10 years aumire uguo na githie kera keu Faruthi reke kirware athi kirwo giki nigikorwa ri cingi ciothe no gitindirio kera keu gikirengo no mutumia ucio ndari na kera keu ruko ndira komakani atiriri ona kendari gwake niki ogo muthuri umire ni araumire nyumba ndai na mundu actually ndai na gwa gukoma no ena gwake tigwo gukombora ena gwake na ne kwa gato no okay ndio kwa gato au maniki Faruthi ndio ndiro makini atiriri ti ati ndai na nyumba yake ino ni yake ti gukombora
no ndena kondo go ikara riu aracaria gwa gukoma thaici tando komete gitanda ri tiri urajire kuruta na rungu rwa gitanda tiri oroka ukihumba kinene gikiambatia gigoka ikahumbira gitanda giothe ukomaha tiri ucio kana ni mundu otige tiri ukauma nathi no na gitanda giaku baruthi gitanda kiu giaku komete ri na thi wa gitanda ri tiri ukauma umia nikyo niko turathie atokinya tha tiri ucio weku tugathie tuhure mbica tu nawe tuingire na thiini kugane ngothie no ngaikara handu ikangatumaga drone thiini kanjoera kai huko yana ikia tiri no ndingikio cio hothe ugikia ucio hothe ungehumbira gitanda ate huko na ina guaya yeni ikera niki kirugurwa gitanda kira rehe tiri ucio wothe gikaurehe gikahumbira gitanda giothe ugene guku tauni yeni ti atire koroko na turathie no guku tauni no mugitanda kihumbiro rure haria makina amakire ni riri akaruga irio aruga irio ciga ha kire-ini ri agithi ko kombe na ha bedroom ini ri nigethe kira mayo ke ri akwa ni cio iru na wike uko na andu wona tiri-ini ucio hena andu marari aru kire kira magire mathuni atiri atura tigo guo arakora ginya aruga irio agakora cikiritwo tiri akona cikiritwo tiri iri gekirwo tiri araumire aje muhujana ni gikako in fact ajire kuma ironda mwiri ikayumi gacoke gathira nukiara ndari ndakiara ruyurete ironda mwiri ginya gukomba kwenda ironda aratunagia ironda guku ginya mwiri ironda ireka atigari arauma ena mekaigana kuma atiri karire to ruati ni mugakara mutigacika ru ho ukikaire ume gwaku that's it ani na gwake leo ndikaraga muthiri umire ne umire in fact wira uri tigitwo ku no monake wake nake ni muguruku monake sikiti kono muguruku du ni uteithio aragite hindi yothe nginya miaka iri gathira kumwora mutumia guti kodo tathiete gutiri kodo atathiete in fact ana nigetha okeri kire kimuteithiti guka ni tando wa teachings au arokire tando ni athikiririe teachings ira turutanite ha agro igwa tiri andu acio ni ama tando uria hengi citwo na kahenio rune kire kema kire bũrũri atiriri sasa ni twaheanaga irio koguo ni okite akiheo kamuko kare nako kairio miture twaheanaga ngano nake na micere we githire koma kwene aithie komagaria kimanda na mwitu ina ni tukuru no mucere akiga kando areta mwiritu wake na kimuritu wake akomaga kwene mena muthuru wake makihika ni muthuru nginya na ngari ile gitonga ni ciathirire niki tando mwiritu ri akomire utuko akomotuko arota kiroto ri arekirwo ngu ya black utuko kuma hau arajiku mwiri wake toy na thina mwiritu wake riu kuma hau mwiritu wake ri athira thimu ero ni diabetic sete sidano ido cio irathira ri ona marakoma kwene ni kiroto tu ici ni cia mundu mairoto na ketha isturaria aratura ona ni agwaga na ni korota arotire guikiritwo iroto na ni hoturi haha iroto koguo farundi no twaciuma ndo mangi timwe timwe ritu cio mamwode muri mamka musari kariro tokire kira je bukwire muri tu wako nigetha ndimunegere tukire gucamania haka ni thaini nigetha ona kito marako makwene ri monege kuthi kuruga in fact hamu sara twathigetie ku iguru kama mugire no cio ku iguru mutukanirie ku wothe nigetha mathie mari niki arohirwo kiroto-ini faruthi kuri andu thaici faruthi miture uri hana ni bara ciukire kiroto-ini kuri thaici faruthi turaria uri mahana tuhana na netorage na ndimo Tuesday kejari yo faruthi tondira kegweta ritwa he mutungatiri uragurire na yo wa pastor Tuesday araruti kiroto ndake ina nyoka nene muno na rigwa ni amenyita kiongo na mutingoe arati kuhihinyo gunegethe kue no ndinakua aracoka ewe ngere irabatira haha uguo iraina mia mutwe nikuro tararota iraitiriria kindu kia blue thiini wa nda kia green thiini wa nda yake koguo nda yake kuma hau ri iraje kumurehera thina aje kuiba na kuma hau nda yake iraria thina nginya thaici
ndeturaga imuturaga ndiri ahona agerege guthondeka thibitari na ndihonaga niki nyokere itereri indo cia green mirimu okira hau mirimu ingira ari nginya mbeca cia andu no tonga wa andu ti kwenda ni iroto icio sigiete andu na futhi dino kahane getha ati tuhaure andu no tukane getha uri atiriri ithu tukoro ground ini faruthi he maundu toi maingi muno eno me muhuju cio turamuhoyaga kuruta kokomanyo keo nigetha thiri he mutumia rumite baire ni ageni rumite America na ni aturumagira muno piu hindi arokire arathikirie muno aranjiria atiriri ni muhuji orete horo itonga maka to ni ndecirege ni jokes mundu kiria githe sana sida no haha uguo kiroto-ini ni kiroto-ini kuma mumero kwa kirehe thina akigia na thina wa mumero so sida no haha akigia na thina wa mumero aturite gite na thina cio mumero so faruthi ni kwina maundu maingi thaici andu maragerera na nä iroto he undu mo my brother ndete gutariria ati ithu ni spirit no mete maroho ni spirit na gani spirit ko hinde toko mamwiro wako mari spirit si thiko ni nyitanaga ko ikoko na kadowe kana wewe ko mundu muhoi those oppressions sioka iwo target na ukora mundu magi makihanika mutumia nirikira mutumia to urokete orarumetwo kiara ni mundu mugo ni muchawi kiara rir aramukiri aboro makiara ikendete kwa kiara ikini murume awo naro miro na mwana ki moraikani ate asa augi gukuruma ndigeno wakua awo mokiara ugokora riko mokiara kiu tike frothi kira makirie mutumia wa makire mutumia ranjiria tiriri na ruha unjito gane atwajiriri arotaga na mamu wa kuire oka na ciura mamu wao na ni akuire akamuhura na ciura guku baru akamuhura na ciura na ni akuire akamuhura na ciura na ni akuire arathire rathimu erwe na cyst ya kidney emugiete muno na nigo muno cio niki horago nakio ni ciura ni mamu wa akuire kaje kumuhura na ciura guku ikonde areganire na iroto iria ikonde akajire iroto ikonde ahoire iroto iria thire ngiri uguhana kitura ni iroto guy and what ugatiri those things are true. I was in the church that day and what they accused to kanitha ine na niyo niyo maundu maya ko tutiri maundu makiria kwa ndo mari kumakeno harubuga hi odusi no ama toro tu kwa ndo mari kumakona goguo for I wish tigana kone utada kwa responsible ndo magikiria ndio ko jira gati oya to video togi ni ana hiru ga ku go to athi na ni ne gathi niki rikora he gutu thia ngo kirinyaga ndo ndathikiriria kikora mundu akurutitwo na kanyau ndo ni kiki mukurutaga amina kanyui ndo ni kiki mukurutaga kugu ati ndirathikiriria tu iria ciari ngimera keithie njikare haria ngari ni to je ndo cionka nginya ndirisha-ini na kire kenjikare na kuni ndi artist jiga security oe ndari producer thaigara wewe wongere oro athie ni hau ndigirwo gama hey Priscilla makinago I was there Friday left prayed for my face imesubua for many years by the way adomoketa ko unakona ugithigire from testimony ngithikiriria uguo no ire tungaine wega uthikire testimony ki tondu he mutumia na ndetkia ni raturorera ha mutumia ucio ari hero Tuesday ni mutumia umeta US mutumia ucio ndandokaga ndadora auga ikarite ndadora miaka 20 gutiri muhuju ndadora ati atowe tondu mathia fellowship ya huja ndadora akiroke ugo kanitha to ndadora ki gutire ndirathie ndadora ndio kanda cio ndi guthie akirotire niki na tomo ni ere ne join na cio kugo nakona ndira ko mahorera thimu waso kwa jira akiro nituthie baire magiuka ndo ni mutumia na arathie ashas mathire kumwe kuma ngari-ini tando ginya thia na nyamu tondu ndangihota ginya guthie arthritis irite maguru guku aibete ginya maguru guku uria twitwa kuire ni arthritis ko ndo makua ni arthritis na majagiria na kuguru kou na akiro ndagitari atirite guku gwathira na ni madahota ginya guthie okira gugu akauga abu tondu ndangihota gukira ni guku joint kunyitana ino me mutumia ucio tukiri kiho aria ndagikia mubaruthi arogaroga atakana arira ko ui ndio ndiratengera ni tigo guo makiria no ginya ni guo ko ginya fura ingi marutuka magiria ko magithie mathire makenete so meaning sio ho no athikiriria ri wa muriro to iria rotaga ukaigua fura ngi ndo komenya mundu bara iria rwaga muriro to iria rotaga ni to ndana rota numitwo ni kindu na ngokira ngakora ndi murume kuguru itoika ni mbia ka ni gigia numire
no ndarotire ngirumo ngiukira ngora ngai murume na hindi ndare mundu munini muno. I think I was in primary school na ndiraria no nginya umuthi uyu ni agoro he mundu ngwicirie maundu maingĩ manahanĩka through kĩroto ni ndanawonwo nginya kĩroto-inĩ ngaga kũigua ũndũ ũcio kahanĩka. Ni ũrona ukawanu ni iroto nyingĩ iria ndanarota nyingĩ cikoci cia kũniwona ukawonwo kasimu kwa kiwa kĩroto ũndũ ũcio gekĩka. Ni ndanona maũndũ mekĩkĩte ndotete magacoka magekĩka. Koguo ni akohe mundu kwa hete gĩtĩo iroto nĩ niĩ I don't assume any. He mundu rajiria tiriri atia warotire Lulu hane waramaki tarokero kino very strange ati no iri mare tugire ne hige hare ritari gituri riria saitani agaikio arotirikitie uyo na no nginya ne hige arotirikitie ho ati harukite ritire na muthia na rukire kira makine atiriri ni ati aragurumukire o akiharurukaga rutajira atiriri ucira haruka iri mane na ni saitani agaikio mekere ngiri mwe agatura agwaga na ndanginya moico na we no waikio uje kiundu kio kihana atia ujire mundu ucio kana ngia kuhoerwo nginya tha istora haruruka umenye nginya icio no araharuka no me tire muthia umundu ucio gutura harukite ke biashara harukite ke kihiko harukite ke maundu maingi matikwenda aikirio hau aturite harukite na kai andu angi ne guikirio maikirio watete harukite Induru wakora ri maundu maku muthi urathiu athiuka era neyore ndigira tumathikana tuturagereria Ito no we uria te kuringana kiroto kiu to kona ngire makirotire kuma kiriganirwo mundu atoire harurukite tiginya turete harurukite piu ni tu wana maundu maku marathiu magutiri ndura ona wagiria banyita mbeca no kuharuru ndureka Furundi nikatokire handi gatwari ndio ndarotaga iroto icio ndioya ati iroto ni hoyagirwo. Okay ni ndioi guo ndiramenyire ndi munene such that hey ngeigĩa kanjite ko ni ndamenyaga hey ngeigĩa hoete ngakanja no ndioi. That's the problem. Na nona ngai ni to omento tuthomete haha ito part 1 na part 2 tugathomate ngai ni arage kohitũkĩra iroto na iroto ici irokari na ndũgariganĩrwo ona diviners barota muno na nĩ moe hinya wa iroto gukira gũririkana my brother ni amwe mwoto hoire wani mundu munene muno wale waruta kambuni cia hinya muno gĩtegwenda kũgwetanĩkwo haha no agĩtwĩra atĩ we mwenyewe arĩ na hinya wa gũtuma iroto gũtuma orote agĩikia kĩroho gĩgũkũrĩa komete wewe gĩcirĩgĩ nĩ kũrotana nĩ real wewe gĩcirĩgĩ kũrotana nĩ real ya gũkora suko no aikoro na no gotana njĩrĩria ũngĩrota kĩroto ne kĩroto kĩu nĩ gĩa kũmakia na kĩroto kĩu ti kĩega ona ũtanahũra mũhunjia kanja kĩroto kĩu abo kanje kabatoragĩre iwe kanjĩte tondũ kĩroto kĩu no kĩhingĩre kĩu andũ makoraga atĩrĩrĩ mũhunjia nĩ ndota iroto iria njũru nĩcio hingaga iria njega itihingaga na ndikandĩwe nĩ harĩ ũthayo wa gũkanja kĩroto nĩ harĩ ũthayo mũingĩ individual ngĩrota ona ũkĩrĩ ũtukũ hahũkĩte nduririkanaga ndikanda saitani guha mundu meciria omenyo ni bara ugathika kanja ndokira ona ndurika kajo kona toro muingi nduhota gwikanja hindi yo kwenye front ko ngihoteka hindi yo kanja immediately kanja tando gya ukanja hindi yo ngombo gitika advantage kanja ndeke yo regana nakio no ni urega gwika Farudi ndio hivyo by the way nishaiota nikianguka kwa shimo haina mwisho na nilikuwa mtoto mdogo ati ndoria ndu iroto icio kire nyingi muno tatajira Farudi no metuga atire nego ndagwete utananjiriria ungirota na kindu kana ukorwaga bara ndunahota ubati ukanje nginya hote no tajira tiri hindi mundu arotaga iroto akirwa bara na akahota umuthi uyu uri ore rathi ukurite ri urarota iroto itararika ku uma bara ine ndunahotana na ni wa uma okira na tu koja hingi bara juru muno tando okiraga gacoka koma ringi iga continue hari ugikinyiti korwa bara ugathi na mbere na ugikarika bado tohotete mwenye kona nige ugo mutoro wa mundu na menya bara talking school si bara te physical bara igene spirit ona kone bara cia kiwira kone bara cia kihiko urondio nduri urarikia bara icio no nginya uthi na mbere koya na hana hotu wa Farudi atiriri nigo menye kwi bara uruaga na mahoya no nginya hoye iwe gathira he bara Farudi no ahoya tathiraga ifatara ehingirwo fatara ruwe hinge no hurane he bara Farudi koraga ndahoya ndinathira ndehinga ndinathira ifatara nginya ugene dedicate kinya family yako kwa Ngai erutagirwo
eyo ne bareke he bara bũrũri itabataraga ũguo ibataraga ihoerwo ihingĩrwo irutirwo na namba 3 he bara ũrwaga ubataraga nginya ũrĩa gĩathĩ kĩa mwathani nigetha magongona mangĩ mabunjĩke kabisa siko no wega ku understand na ningĩ toro ũguo tuga bũrũri no wega kũmenya he bara ingĩ ningĩ ũngĩona nĩ ndarũa bara fulani na ndiratoria no nginya ũmenye atĩrĩ nĩkĩ kĩrahe ground bara ĩno kĩratũma ndĩrathira nĩkĩ kĩrahe ground tondũ he ground kĩratũma ndiratoria bara nĩkĩ kĩu toko rĩngĩ ndĩrogera pornography toko rĩngĩ nĩ mũrango hingũrĩte toko rĩngĩ nĩ ndĩrohaga na kanua gakwa toko hĩngĩ ndaugire ndikenda bũrũri toko ndaugire ndikenda waina-inĩ rĩngĩ ndakarĩte yeni kĩrakarĩte na no mwari ũcio tono we ohire rĩ rĩngĩ ko matũraga ingagĩra mwari ũcio no hona mwari ũcio he mĩario bũrũri twanjĩrĩria gũthĩrĩria harĩa hagĩrĩire nĩgetha rĩrĩ we bũrũri tananjĩria Irooto haha rĩ na itana hema brother nĩgetha tarĩ Irooto fulani haha rĩ rĩrĩ tũmbe tũmwe maandĩko thĩinĩ wa Samueli wa mbere 28 chapter number 28 bũrũri kĩtombe tũhutie Irooto cia andũ arĩa makuĩte tũmbe twanjĩria hau andũ arĩa makuĩte rĩ hutio tu hanini na ndajire mũndũ ndabati na kĩreke tumathome vasino Samueli wa mbere 28 rĩ kwanje mũhari wa ithatũ rĩ nĩ tondũ ndabati kũrwo ta mũndũ ũkuĩte na bũrũri Ngai andeithia rĩ nĩ gũkuonia nĩ kĩtũma andũ marote na andũ arĩa makuĩte tondũ he itũmi itumaga mũndũ arota na andũ arĩa makuĩte na ũngĩrota na mũndũ ũkuĩte rĩ no wĩke atĩa ũngĩka atĩa no rota nake then na effect nĩ maũndũ marĩkũ mokaga ũngĩrota na mũndũ ũkuĩte tondũ he maũndũ monekaga ana kore destiny yako gũtuĩka diverted tondũ warotire na mũndũ ũkuĩte no ntũkuona tũthomere hau bũrũri nĩgetha tũingĩre Irooto-inĩ harĩa tũrĩ ũmũthĩ aya hĩndĩ ĩyo Samueli nĩ akuĩte na Isiraeli othe makamũcakaĩra na makamũthika itũũra-inĩ rĩake rĩa Rama Saũlũ nake nĩ aingatĩte ago na aragũri makoima bũrũri ũcio Afilisti makĩũngana na magĩthiĩ makĩamba hema ciao kũu Shunemu bũrũri rĩu reke twanjĩrie hau tondũ nĩ hega mũno na igua no ũkuĩte ta cokera rĩngĩ hau nĩgetha tarĩrio kĩrĩo tũtanangĩre Irooto-inĩ tũrĩ foundation matigatwĩre mũtinathoma maandĩko mũtinatũmĩrĩria hĩndĩ ĩyo Samueli nĩ akuĩte koguo no wakua Samuel that's the voice of God ko tado Ngai that time re ngora thĩinĩ wa Biblia or dispensation ya ina voice or dispensation ya ina mũnabii na nĩ kĩrĩuga bũrũri nginya Kenya nĩ kũrĩ mũnabii wa Kenya na hani honyonaga tũbati kũhora nginya bũrũri ũyũ nĩ tondũ arĩrĩ tondũ Kenya nĩ kũrĩ mũnabii wakua na rĩu bũrũri rĩ niĩ korwo ndaheo ndũmĩrĩri yaku bũrũri batie gũka ngwĩre ndũmĩrĩri yaku ihana ũguo na Ngai arauga ũndũ fulani koguo Samueli no aheanaga ndũmĩrĩri hĩndĩ ĩyo na agathiĩ akauga no rĩu nĩ akua na Samueli ũtona akua haha rĩ nĩwe wakananagia maũndũ nĩwe weranaga maũndũ marĩa Ngai arenda no nĩ akua gwathiĩ atĩa rĩu na Isiraeli othe makamũcakaĩra na makamũthika itũũra-inĩ rĩake rĩa Rama koguo nĩ athikwo Saũlũ nake nĩ aingatĩte ago na aragũri makoima bũrũri ũcio koguo nona Saũlũ rĩ ũrĩa wamwaragĩria ta mũnabii wake no nĩ Samueli koguo mũnabii wake nĩ akua ona nĩ mũkanĩti mũndũ ake akũigua no nĩ akua na Saũlũ he hĩndĩ arĩ serious na Ngai koguo nĩ aingatĩte ago na aragũri koguo meaning itũũra rĩrĩ arĩ nĩ na ago na rĩ na aragũri kũmaanisha bũrũri ago na aragũri ti hĩndĩ moka kinya Biblia nĩ marĩ kuo koguo nĩ amaingatĩte tondũ Bible nĩ agerete nĩ yagirĩtie ũhoro wa ago na aragũri makaingatwo arabu maingatwo wĩthĩ atĩa Saũlũ nake nĩ aingatĩte ago na aragũri makoima bũrũri ũcio Afilisti makĩũngana na magĩthiĩ makĩamba hema ciao kũu Shunemu nake Saũlũ agĩcokanĩrĩria andũ a Isiraeli othe na akĩamba hema kũu Gilboa hĩndĩ ĩrĩa Saũlũ onire mbũtũ ya ita ya Afilisti koguo nona Samueli ndarĩ kuo rĩu nĩ aingatĩte ago na thũ nĩ cioka thũ cioka rĩ ũmenye nginya abatiĩ kũgĩa na Cioneki abatiĩ kũgĩa na Irooto abatiĩ kũgĩa na mũnabii kana abatiĩ na kũgĩa na mũgambo wake no hatirĩ mũndũ ũramwĩra kĩ ekire atĩa rĩu rĩrĩa Saũlũ onire mbũtũ ya ita ya Afilisti agĩtigĩra ngoro yake ĩkĩiyũrwo nĩ guoya ona thũ rĩ agĩtia na bũrũri ndũrona kĩndũ kĩu nĩ ngora ndwaya ona thũ ingĩgoka ihana atĩa ndũkanetigĩre ona ngoma gĩkarehe kĩroto kĩhana atĩa ndũkanamakĩre kĩroto kĩu gĩbĩci tondũ Saitani angĩmenya nĩ wĩtigagĩra areha kĩndũ kĩrĩa gĩtũmaga ũguoyohe koguo nĩguo ka mbũtũ nĩguo ka andũ akũrehe mbara nĩ ũkwenda kũmũhũra Saũlũ wetigĩra na nĩwe mũthamaki mwene tondũ rĩndĩ no wĩkarire gĩtĩ ona kwenda ũndũ mwĩtire maguta rĩ no wĩgĩte-inĩ no ĩna watharaita no ĩna thigari no rũrĩ ndaretĩkia Ngai arabu marĩkũ mũrũ atĩa nake hĩndĩ ĩrĩa Saũlũ onire mbũtũ ya ita ya Afilisti agĩtigĩra
ngoro yake kĩirwo nĩ guoya nake agĩtuĩrio horo kuma kũrĩ Jehova no Jehova ndaigana kũmũcokeria na iroto kana ũrimũ koguo kũ hĩndĩ Ngai akiraga ona kana anabii bũrũri nĩ tũrĩũka gũcũthĩria haha Ngai akiraga nĩkĩ tũgũ gũcũthĩria itũmi cigana citũma Ngai akire koguo Ngai no akire no hoage na Ngai nĩ akirire rĩu andũ aingĩ matigũkiuga nĩ akengirĩire ndeithiai akirire ndĩ hĩndĩ igua igũrũ biũ gũtirĩ kĩndũ atire nĩ akirire ndaigua kuona kĩmwaka ũgathira tathomage hau mathome kĩndĩra kũrĩ foundation nĩgetha thingĩre haragĩrĩire atĩ agĩtuĩrio horo kuma kũrĩ Jehova na kĩgũtuĩrio horo kuma kũrĩ Jehova no Jehova ndaigana kũmũcokeria na iroto kana abotige Jehova ndareheire kĩndũ kĩa mbere iroto koguo no ũtuĩrie wage kĩroto na nĩ kĩndũ gĩmakoraga niĩ ndirĩ kĩroto kumĩte ona ndirotaga ndiona Cioneki Ngai agire gũcokia kĩroto kĩndũ kuma gwĩkĩ ĩno kiugo gĩkĩ he ũndũ wa kĩgwetaga Jehova ndaigana kũmũcokeria na iroto kana ndakĩra ndamenya gĩkĩ kiugo ndahota kuga ũrimũ na tikio nĩ ũrimũ tũtararia ũrimũ rĩkĩtwo no atarĩ hĩndĩ we nĩ Urim na Thummim Urim na Thummim rĩ thĩinĩ wa breastplate ya mũthĩnjĩri Ngai rĩ na tũmahiga 12 haha ũguo na haha na tũhiga getagwo ka Urim na Thummim Urim rĩ nĩ light na perfection Urim light then Thummim perfection nĩtwo tũhũthĩkaga gũthuthuria ũhoro koguo mũthĩnjĩri Ngai angĩhotire kũmenya nĩ wendo agĩka tu wendo wa Ngai rĩ ahũthagĩra tũhiga tũu twĩtagwo Urim na Thummim coguo ti ũrimũ nĩ ũrimũ iroto kana ũrimũ ona kana anabii koguo nĩwe ndarari nginya kĩ koguo Ngai no agĩkora nginya kũrĩ anabii ona no ũthiĩ ũcerere anabii na gũtirĩ na ndũmĩrĩri yaku wakwĩra faili yaku nĩ ndĩrahũthĩra in quote language ĩrĩa hũthagĩrwo faili yaku nĩ ingĩ ndironeka kĩndũ tondũ nginya Ngai ndarari nginya kũrĩ anabii ndarari ona kwĩ ona ndũgategũo ona thiĩ kwĩ ndungata Ngai aruga atĩa gũtirĩ ndio wajete ndungata ũguo gũtirĩ kĩndũ aruga gũtirĩ no yo kwĩ mũndũ frustrated ndari ũhoro ũkirĩte ndari Ngai nĩ akiraga koguo no ũkore gwĩ kũndũ kana nginya gwĩkanĩra atĩ arĩga nginya kwaria ni yana nginya mwaka mũgima ona kĩnjũ kĩrĩa gũtirĩ Ngai mũndũ rahunjia meciria make Ngai nĩ akiraga barũthi na kĩnjũ kĩrĩa rĩngĩ Ngai nĩ akiraga na nĩ ũkũmenya atĩrĩrĩ Ngai akiraga nĩ kaitũmi tũgĩcũthĩrĩria tũrĩũka tũcũthĩrĩrie producer nĩ tũririkania atũririkania atĩrĩ Ngai akiraga nĩkĩ Ngai no agũkirĩre na eko no agũkirĩre nĩkĩ gĩtũma Ngai akire hai akira rĩ nĩ na ũru kana nĩ na wega nĩ kwa benefit yake kũmweka atĩarie rĩngĩ onia kirire yoya mũndũ ethanaga ndundu ngania ndaranjarĩria rĩu muti mwarĩrie ayo no tũrĩgie tũingĩre iroto-inĩ mbere ikara hau njeterera arata aku tũthiĩ twanjĩrĩrie twambĩke iroto o igua twakinya iroto nĩ thuguo nĩ ka foundation ndĩrathi Saũlũ agĩcoka akĩra ndungata ciake atĩrĩ koguo rĩu ndararĩrio kũrĩ anabii ndararĩrio kũrĩ Urim na Thummim ndararĩrio na iroto na Cioneki gũkirĩte pi ũtukũ gũkirĩtio mũthenya gũkirĩtio ũguo athiĩ kanitha-inĩ gũtirĩ ũndũ ararĩrio akĩmenya nani nĩ gwĩbanga Saũlũ agĩcoka akĩra ndungata ciake atĩrĩ njarĩriai mũndũ wa nja mũragũri nĩguo athiĩ ngatuĩrie ũhoro kuma kũrĩ we atetherwo mũndũ wa nja mũragũri mũndũ wa nja kwanja ti mũndũ mũrũme mũndũ wa nja mũragũri so na hane hũthĩra bũrũthi ũkĩire tondũ andũ aingĩ Ngai kwaria mathiĩ gũcera kũrĩ andũ a nja arĩa aragũri koguo mũndũ nĩ athire kwa diviner mũndũ nĩ athire gũthuthuria ũhoro kũrĩa gũtagĩrĩire mũndũ nĩ athire gwĩkithio tũvituko ũtaramenya ũrĩa tũhana athire kwa mũndũ wa nja ũrikani no ũkoragĩte kĩ aragũrire hau rogo na akamaingata rĩu nĩ anjie gwetherera kana he ũmwe watigaria atoragire rĩrĩa Ngai agakwaria Ngai agakwaria kiugo Ngai agakwaria andũ mororaga kwa mũndũ nĩ athire kwa mũndũ mogo mũndũ ũcio nĩ athire nginya gũtemangwo Ngai akĩagire kwaria Ngai agakwaria andũ makorwo na mathĩna maitũ rĩu he mũndũ ũhoyaga akahũrĩra Ngai bau ndenda ũhe namba cia hunjia ya atatũ ati ndarehoka ũmwe arenda atatũ ngamũria thĩ wa njĩra atĩa mũndũ wangu nĩ tuga atĩ ũguo arĩ nĩ confirmation ndĩrarĩ kũngĩira nĩ Ngai ndakagwĩre woi tariũ ũcio wanjĩtirie namba cia hunjia atatũ rĩ na nĩrega kũhurũka yacokire akĩhurũka nĩ ndamũririe atĩrĩrĩ yani nginya ndũrehoka ũmwe ũrenda cia atatũ na marandĩrĩ na Ngai ũmwe ndũkariganĩrwo
ndakumenya tiri Faruthi ngai mwana waku ke uthikiririo uyo noyo hehe mweterugete gukoma mutumia umwe agiuka ngerie nake nenda guthii kwi brother ngethi nake ati ugate nauma hare nekora ningioke mwana uyu ati ndina kiuria giki wewe kuona atia ali ningioria mwana uyu nawe kuona atia kiuria kiu arenda igwetu mire iri kiuria kiu kana nima ngai agiaga kwaria andu ngai agiaga kwaria guti kindu ta aga hau ithe ndegwethi kuri aragurire yeni magithiete wathi kinyo karagoro na no ega kinya andu mehamuhenagio no igukihenio rore urahenio rora kana mundu ucio arakuhingisa mundu afati gutura basi kamwe Faruthi akuheneka basi kamwe basi kamwe tu kuheneka basi kamwe ndeke ngure maheni macio mahana mariri manyamu ici tutirendaga nacio tondana getiredi na ngatunywo ni coin ici wiguaga maheni macio mahana maicio iria wendagirio ukiuma hau urona nginya wi millionaire coin kawendete coin ndanekora boire atire na tiredi ana tiredi ajigwa nginya tadianira mundu ucio haha ni andunyire anga no mwaoka ku riu maheni macio mundu aheragira bo hau ri mahana mandu acio nyamu icio maguru gutongana mathaa nda gutongana mathaa we tutianjiriirie baide tutianjiriirie tutianjiriirie oro Irooto wai giziro na makoini adegio na wagithekari wira mara tu ni ira gukujari koguo ndetegire tofutu tunatwetagwo twakiri nirege ngwire ukarara go tu gunyitite thimu kwa guka tofutu tutwetagwo twendagio goro ukarara go nyitite thimu ukona mbia ciaku igikuruko ngigutonge cia kiria ugathigina wike ona iria ingi abathi nguru na kiria ege koini gege goro gigituri kugatagati na takikuburi na tawonge wa mukuru muno odi takosoke osoke arere aya moya kwa haruka ati kona iki ebuju ita cia ngoma mabere ebuju jigire cia ngoma gutire ngai hau atire kindu kuna ati ora magara makupatano uri harurukirio thigire gawe wike Sio wega danyanya weigwa kenda hapa ikiaruka neba jendo keigwa ijaje kubara bana tigana ndio tena ndio ikimaro sio iharukite ndalegire kuigira igarotire ande ikiona matiu manyo bori go mundu cio ri agakinanjira agakimumwona acomoko hwaini urajite aitete thimu uguo ndikaharuke nigetharuka mie amuraga kwai ite gori bari ibali ke kibati bari tuzo bamuonesi na botika mwere mazina mari mwana ucio onesi ni ndu cio to ina gake ai pesa nyingi kabujo ide tirio ika ne giriwa meba bebe nigetha rute 2.5 nigetha ciumeri tuongerere ici nigetha he andu system hatite na no hakuruta ihataga no he andu agikenya mokirie rucini rumo magikora hakuruta ni hareheririo tuku hatigaitio hagwikira no hakuruta hatire ho rito mahari ile hagaro kitu ajokia kodokore iguru okay no andu acio madiba ina macio ri makuhenagia maheni mangi mahana ma andu acio akoini icio aya bari andi ndio levo ya kana kuna mtu ajira ndio mtu alete kota ajira na kugira pesa nyingi andu acio ri ni oru no matuga muhithaina arata akuothe tuma gwitagia arata umuna toka mumagereria no na ndamya ni kuvererio rombererio kugu hapo komererio na kamuhuriro kamumereria kugu womererio na maheni na mumereria na maria mangi inyuothe mugaikara mumaniriria na maheni urecia nigana marito ege gwire kai we ajiraga ati ai da kuigira kwata mbeca nyingi ingethire nyingi muno ni ajiraga ndio ni murata witu na ndehithaga aikarago andu-ini ndu acio tamakame ngoro nyumu riu twathie ri ndamenye ni maheni piuri akija ati ri riu tigana kau
mwande atigana kwa kana kage riu agikoya watumija katige ngure atiruta botika na kauhera kagikara okiga kaniga no muthenya kugura kari akorire riu nakena matare so amatano hatire riu riu basa na kagi kaigana o hindi o muthenya kamene kama website na ka bado kena coin kugu no urendu bado ugure coin o ku thiini no kari ke gai awikiria 80 o muthenya aya ndo wigire thiko nyingi aba wikiria cia gutuma wongerere ingi ikweto kero no isiki ciothe ni ke nguire no igirite nyabura anabua maana kithiini athiri he ngari yake orire ku thiini gachaga chaini ku thiini uguo akimiaga ona akenda menya oria ngari yo yari irole tuo ngari yathire yoguo haru tugo tuwa iroto iria ndo ngai baile tu ngai tu ndo njiri iroto eke tu hiyo to njiri iroto tando Bũrũri no amũrĩa no muthiri bũrũri gũtirĩ mũndũ ũkũrĩragira bũrũri mũndũ wothe onaga ũngĩhara ũcoka gĩcagi ndio muosho mmoja na kawadithie mũcirĩ thigo ngaingira wakenda ũkũnjĩire no ũrĩkana wakũnjĩire pastor Lucy akĩnjĩra he kangĩ twarĩko tene ku karimu ona geke gafia how kegwiri twa twa moyo gwathire ona kire ndo wareria haha kai kegwiri haya tuthome harĩa bũrũri tuma mũgwanja ngai akira guti ũndũ mũndũ ũtangĩthĩ anga ngai akira maũndũ macio nĩguo moka nĩ mokaga guti no ũgerie tũndũ tuothe ngai akira ngũci hĩndĩ ĩyo ngai nĩ akirĩte turona njĩra kana kĩaga kaci Saũlũ agĩcoka akĩra ndungata ciake atĩrĩrĩ njaririe mũndũ wanje mũragũri nĩguo thiĩ ngatuĩrie ũhoro kuma kũrĩ we yes na makiuga atĩrĩrĩ nĩ kũrĩ mũragũri ũmwe kũu Endori nĩ ũndũ ũcio Saũlũ agĩkĩgarũra nĩguo ndakamenye no amenye ũguo reka nĩ ũru tondũ ko ndamenya nĩ ũru egarũra nĩkĩ ndasa agĩathia o ũguo Saũlũ no rĩu etherwo no egarũra athiĩ kĩ ekĩte atĩ arabu akĩgarũra nĩguo ndakamenyeke akĩhumba nguo ĩngĩ na we na andũ erĩ magĩthiĩ ũtukũ kũrĩ mũndũ wa Joshua akĩmwĩra atĩrĩrĩ ndagũrĩra na roho na ũndehere mũndũ ũrĩa ngũgweta koguo no igu arogorwo na kĩ na roho amwĩtĩre mũndũ ũrĩa gwĩka atĩ koguo mũtumia ũyũ nĩ oĩkaine no agwĩtĩre mũndũ wothe ũkwenda arabu nĩrathakia amwe Rainbag tũgĩe na mũthenya ũmwe wa story tũmũrũ mara tũkũona mũrĩ maingĩ na twamera tũgĩe na mũthenya ũmwe specific last day mwe tũgatũ nĩngana mũndũ ũcio wa bũyũ no mũndũ wa Joshua akĩmwĩra atĩrĩrĩ ti-itherũ nĩ ũyũ ũrĩa Saũlũ ekĩte no me ũrĩa Samuel nake imwe nĩ ũrĩa Saũlũ ekĩte nĩ aninĩte ago na aragũri kuma bũrũri ũyũ nĩkĩ gĩtũmĩte wambire muoyo wakwa mũtego ũndehere gĩkuũ gĩakwa kwĩra oroka nĩkĩ niĩ ndĩhithĩte Saũlũ nĩ ũragĩte andũ oroka nĩkĩ kwenda na niĩ njoragwo menyekanĩte nĩ njĩtaga kĩ so mũndũ ũyũ na family spirit na bũrũri mũndũ ũyũ rĩ atĩ nĩ angĩetire mũndũ ũkuĩte akamwĩta na hanĩ hore ndanjĩrire naho tũnjinĩre to ici he atĩ no ete mũndũ ũkuĩte oke bothome hau nĩgetha tanjĩrie Saũlũ akĩhĩta harĩ we na rĩtwa rĩa Jehova akiuga atĩrĩrĩ ti-itherũ o ta ũrĩa Jehova atũraga muoyo rĩ ndũkũherithio nĩ ũndũ wa ũndũ ũyũ akĩhĩta rĩtwa rĩa Jehova no meko marehĩtĩra kũ kwa mũndũ mũgoni kwa arehĩtĩra ti handũ othe harĩ tũrĩtwa rĩa Jehova tũguo nĩ gwĩtĩkania naho koja rĩrokĩra haha kwanja hau kwa mũndũ mũgo atĩ ndehĩta na rĩtwa rĩa Mwathani atĩ we ndũgũkua na ti gũkua mwana gũkua rĩ ũrĩa ũmenye Ngai nĩarĩtie na maandĩko atĩ mũndũ mũgo ngĩgathiĩ kũrongoria mũndũ wĩtaga maroho mandũ arĩa makuĩte mũndũ ũcio we ũtuĩkaga mũndũ thahĩte na ti ũguo mandĩko mũrĩrĩ mũbatiĩ kũragwo gũthiĩ kũrongoreria Ngai nĩathũrĩte ũguo mũno ningĩ mũndũ wa Joshua akĩmũria atĩrĩrĩ nĩ mũndũ ũrĩkũ ngũkũrehithĩria akiuga atĩrĩrĩ rehe Samueli etia Samueli mũnabii etio ũrĩa ũkuĩte na agathikwo rĩu hau nĩho tũranjĩrĩria rĩu arabu hĩndĩ ĩrĩa mũndũ wa Joshua onire Samueli
agikayururuka na mugambo munene akira Saulu atiriri wahenia niki we ni we Saulu ko mundu wa njari na mundu mugone hatari we ni amenya akimenya ni Saulu na ni hubirite ni hirite roho ne no amwira ko roho cio no arie mundu mangi ukomenya ginya rito omenya we witagwo Faruthi ona kuraga rito ruti Faruthi here rere mpesa ni wa mwira arafu auga ati ndigera twambiririe hau ri Irooto citu muthamaki nake akimwira atiriri tiga gwitigira niki urona mundu wa Joshua akiuga atiriri ndirona roho umite na thi akiuria atiriri ahana atia arona roho nona ko no igwa ona roho umite na thi auga aurio ahana atia akiuria atiriri ahana atia nake akiuga atiriri ni mundu mukuru urambata ehubite nguo ndaya hindi yo Saulu akimenya ati ucio ari Samueli no akimenya ero kiroho no nake akimenya ucio ari Samueli akinamirira agikoma na nda agiturumithio thiothe Samueli akiuria Saulu atiriri niki gigutuma uthenie Faruthi na bokinyi hau turiko gucambua hau makiria ruri hau ndathoma hau tondu hau ni ho andu mekaga ati maroga naho ati no wite roho mundu wakwire noke andu miriri te mundu gumo ni tiri Samueli na agiuka no Faruthi ni ndio kagutari haha itumi makiria mugwanja ngakuonia ndari Samueli gusokera ringi uyu ndari Samueli kujuria niki atiki Faruthi twajiririe the Psalms 104 verse number 29 Psalms 104 verse number 29 katwajiririe ru hawiro the full 104 verse number 29 104 29 rere nirio iria riria inene na riarie riyurite ciumbeire muoyo itangitari na friga na rinya muharu wa 29 29 sorry 29 riria wahitho thio waku inyitagwo ni guoya riria weheria mihumo yacio ikuaga igacoka rukungu-ini koguo nona mundu akua Faruthi acokaga ko mwiri ucokaga rukungu-ini gacoka kuria kitiri-ini cio ni mwiri tiri-ini dust no spirit yake haya tuthii wega muno koherethu kenda muharu inya muharu ithano ene foundation ndari njega muno ni uguo koherethu ecclesiastic kenda muharu ithano koherethu kenda verse 5 Nundu andu aria mari muoyo ni moi ni magakua no aria makuite matiri undu moi mundu kuite ni we ndoi acha ongimwitoke no kuhe andu oiki wanga bae yakwe mae that's the point so go wore Faruthi kwikitira ati tasa mundu no roho mundu mukuo no ukio tukukohea gihoro na gutiro ndoi ati nundu andu aria mari muoyo ni moi ni magakua no aria makuite matiri undu moi verse 6 igete na matire kiheo kingi metereire ona matiririkanagwo ni mariganeire koguo mundu akua ndaririkanagwo koguo ndagwo ni gugukira ona hanini muririkana wake acha wendani wao na rumena rwao ona uiru wao ni ithirite fiu ndangikwenda ona rumena rwao no ithirite fiu na gutire hindi ngi magacoka kugia na handu maundu-ini maria mothe mekagwo guku thi kwaragario matie na handu thini wa maundu koguo mundu ucio ne na handu ubati kumuhe guku mundu ucio ni akua koguo ndabati guka gucerera na gukugia utuku ona hanini niwe gonyita Faruthi no muthi andu ingi muno ri ni magio na maundu ma muno kiwe ni njeragirwo ni kiroho giki ni gika kunjerera mundu ucio ti mundu ucio ukaga he kiroho kihananagia tugitaga impersonificating spirit gakora mundu utuku kaje gukugia na maita maingi ungia kwimenyera Faruthi kimurimu kiria kirogire mundu ucio nikio ikaro gwetha na maita maingi no Faruthi he kindu kimwe kingituma mundu ucio no mundu kwite gathonjeria ha tugetiriri aikoni mamwanyu na ndo muteithagia kaona ni wamuragire no aturi kugiaga taru andu aria moragaga andu ni magio ni andu acio moragire kiroho kiu no kimagie tio kiroho kiria kihananite na mundu ucio kimagie ta no oragire mundu ucio na ndogire kana no amenete mundu muno mamwanyu ugana aria no akuo kindu kiu no gikugie ati
so no wega hindi ora orta hiro cio no makutemenya acio ti mundu ucio kwite ni kiroho kiri hanani na mundu ucio no fatie kuregana na kio makiria nigetha gitigago torie ta no ukwe no gikurage no kirehe merimu no kiyo kuraga physically kirage mundu maku no kiyo kuraga physically kirage ginya andu anyu especially ko mundu akuite ni kimurimu gitaramenya gori hana ufatie gukanja no kanje kimurimu kiu okay Frodi we katonye Irooto na Frodi katonye ri hahari ohoro wa objects object iria tonaga thĩinĩ wa Irooto na tũrathiĩ na mbere rĩ ke tobe hema my brother haha agwete object cigana no thĩinĩ wa Irooto irio waona ufatie kumenya ina maanisha atia ana maanisha atia karibu sana pastor yeah thank you mwana makiria yes ya juge kaundu kamwe nyongere juge atire thĩinĩ wa Irooto ka thĩinĩ wa Irooto hĩndĩ ĩrĩa tũgũthiĩ na mbere na kũrota gakogega portion tu kanini konanagia maundu ma kiroho mara marathiĩ thĩinĩ wa mũtũrĩre-inĩ waku so gakoge kaundu kanini karonania tu so kuonania hena maundu maingĩ mũno na manene na hiyo na mariku marima mũndũ ũcio thutha na ikio tugaga mũndũ ũkĩrota ndwagĩrĩirwo nĩ kũhũthĩrĩria kĩroto ũguo ukautu no gaceneni kanini so hota gukorwo na maundu manene mũno marima mũndũ ũcio thutha so na hiyo nĩ kuoya ikinya nigetha hoere ũndũ ũcio na ũtigithũkanie nigetha atuĩke wa gwĩka atĩ wa kuhũrithanio na iũndũ ta icio so kwĩ objective ciĩkuo mũndũ rĩmwe wonaga thĩinĩ wa Irooto mũndũ hihi no wone wĩna thũmbĩ mũno one ta TV ta thĩinĩ wa Irooto mũno one ta microphone yũkĩhũthĩra ũkĩnyita mũno one ta gĩcicio kĩrora mũno one indo ta nginya ona ta mbeca hihi wĩna cio toe example ta microphone tuga microphone nĩ mandu indo maingĩ mũno twanona andũ makĩrĩ na microphone handũ ta mũingĩ-inĩ kona mũndũ nĩ agũthagũtha koragia andũ nĩ ndaiguĩka kũu nĩ mũranjigua nĩ mũreka atĩa so ũguo yonanagia nĩ mũndũ ũrenda kũiguĩka to be heard ya ũkaigua nginya nera inyuĩ mwe hau nĩ mũnyita wega so kuonania nginya nĩ enda kũgĩa na influence ya andũ harĩa atĩ kila mũndũ rĩu nĩ gũkorwo eandawe akĩmũigua ũrĩa araiga so njuge mũndũ ta rĩu ũngĩona microphone microphone hihi ukiaria nayo thĩinĩ wa Irooto kuonania atĩ mũndũ ũcio hena handũ arenda mũno makiria korwo akĩiguĩka hihi nĩ ministry-inĩ nĩ arabata mũno korwo akĩiguĩka hihi ambarare hihi nĩ biacara-inĩ no korwo nĩ arenda aiguĩke kana kwĩna influence thĩinĩ wa mũtũrĩre-inĩ wake no ko he handũ ĩrohwo kana he handũ ĩragitĩrĩrwo so either mũndũ ũcio nĩ ahoere ũndũ ũrĩa nĩgetha at least ũtuĩke wa gũkinyanĩra kana nĩgetha ahingie ũndũ ũrĩa mũndũ angĩ akĩaria nĩaigire kaũndũ kamwe nyendete kuga tuga mũndũ ombwo Ngai akĩamba thĩinĩ wa Genesis 1:26 aigire nĩ tũmbe mũndũ hana ta ithuĩ so mũndũ akĩamba kũji manifest in the spiritual realm na tuga thĩinĩ wa mũndũ spirit ya mũndũ nĩ similarity ya kaũndũ na space ya raika so ntoro tugia makazi atĩ nĩ mũhanaine na kĩũguo so nĩ ũndũ wa ũndũ ũcio nĩ capability kana nĩ hoti wa gũcererwo either nĩ moru kana nĩ njega either nĩ kĩroto-inĩ kana either nĩ kĩoneki-inĩ na tuga mũndũ nĩ mũno nĩ wagĩrĩirwo nĩ ũkemenyera mũno na nĩkĩo ona mũndũ ũhĩthĩkaga ũkona mũndũ ũcio nĩ ahũthĩka na njĩra njũru kana nĩ ahũthĩka na maroho moru so nĩkĩo tugaga atĩ mũndũ wagĩrĩirwo nĩ gũikara na njĩra njega nĩgetha your spirit either nĩ hĩndĩ ĩyo ũkomete kana nĩ hĩndĩ ĩyo ũkĩrĩte to hĩndĩ ĩyo ũkomete nĩ yumaga yauma ĩngĩthiĩ thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho ĩngĩthiĩ mwena ũrĩa mũru nĩ kũhota kũnyitana marĩa moru na rĩmwe wone iũndũ irakuma thutha na igũgũtua nda na igũkũhahũra na igũgwĩkĩra nginya iguoya then angĩkorwo nĩ mwena ũyũ ũngĩ ĩthiĩ mwena mwega nĩ ũkuona rĩu maũndũ mega so nĩkĩo tuga thĩinĩ wa kĩroto kĩrĩa ũrona nĩ wagĩrĩirwo nginya nĩ kwĩyũria nĩ atĩa gĩkaga nĩgetha rĩu ũcoke ũkĩringithanie ũrĩa gĩthiĩ na mbere thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho so wa mbere nĩyo ndaiga microphone nĩonanagia nĩ mũndũ ũrabatara kũiguĩka no ko hena handũ na rĩmwe nĩ wonaga na mũndũ ũgiana mũno na microphone ĩkĩaria so mũndũ ũcio atagũkorwo kĩroto-inĩ ona akĩgiĩka na mũndũ ũcio no ekore mũno akĩgiĩka thĩinĩ wa mũtũrĩre-inĩ atagũkorwo kaũndũ kothe arahana ta egwĩka ona hota gũkorwo na gift ĩno thĩinĩ wake no kamũire kinyanĩrĩte harĩa agiĩke mũno ndĩrahota rĩu kumĩra nĩgetha iguĩke kana nĩgetha agĩe na influence kĩu kĩega nĩgetha atuĩke wa gũthiĩ na mbere so gwete ngĩmwe nĩgetha nenge nake mũndũ angĩ athiĩ na ingĩ igĩrĩ tuge ta mbeca tuga rĩu mũndũ ningĩ hota kuona ta ũrona ũkĩnyita ta mbeca kadima na rota tugaga mbeca nĩ irĩ maũndũ merĩ no gain mbeca kana lose ũcio nĩ ũndũ wa mbere na thĩinĩ wagĩrĩirwo nĩ kwĩyũria mbeca nĩkĩ ciĩkaga
ito mudo na ciori ni ukenaga we nduonaga ta giko no horo negative ya na tuga no ge beza kana ko rai na cirora to go ke huthagira karugano kau gakuga ciana kita guko heagwo no wacogo kasitakinyite ya citokite moko-ini waku ya so le tuga okay na mundu ina mbeca maundu maria ciukaga mundu ci niagia na fifa nene negia na authority nene tono no na mbeca ne maigaga oko na udura nda gutongoria so ni tuga no we gorore wega kana kunyita uranyitaga kana gute uratega nigetha ko ni kunyita uranyitaga kwa to ko thiini wa mutero waku he undu uguka yes nigetha unyitane he authority guka he undu uguka bara nigetha uthii na mbere no giko ni guti uguteaga cia guta gukorwo influence ile mbeca ile hathini wa mutero-ini waku tutuga ni favor ni kwendekana ni guthii na mbere hihe kindu gikura yeah so muno nginya urore na tugaga thiini wa kiroto no nginya urethe action giko kira kirekikaga ni aterona gogika na the feelings makire muno cigire urore igwithikaga ndigwa ngenete ngeka kindu giki ni ndona ngeka ndakarite maundu ta macio ngetha mundu hote gwike hingurithia wega bale faudi ni kwenda kuongeraga point kamwe tu kau aweta ka microphone tano ni kagenia muno au atariria ni tando toguo tano microphone ri ni kire gatumuga influence ri tando omothe farothi kire kira tumando amatuigwe ito microphone to tu ndakwira matumenyete ni undu wa microphone koguo ri microphone yo ri ni gucagire ni kiro ni yakone ni influence ko mundu wothe rota na microphone mundu cio no kwenda utugata thini wake no nginya menye ni ari kandiraria ha then ni andu rete kana andu meho tando ngenona hunjiria andu niko hunjiria andu na meho ona ni we no utugata runa ndikire ndo gatatu farothi ri miti andu no monaga miti kiroto-ini miti rugamagira ki ungina kimutikene ne farothi rugamagira leadership ani kubulika ndi fuira Daniel ri ni kurikana muti uria wonekirwo warugamagira ndi mukaneza ko no ne muti munene wana ibuginya ndo makiuga kimuti kinene wona gikigwa uronania he no utongoria kugwa ya sure koguo muti ni urugamagira na bon utongoria andu utongoria nene ungina kimuti kinene no kioneke handu no maybe ugifurwo rikiro erwo hoere mutongoria tono urarugamira muti cio ni ufati kurora wawona ha uma mugonda-ini waku kana uma ko tano ko mugonda munene mugonda-ini waku kana ni thini waku no kumia utongoria kana thini wa family yaku no kumia utongoria ko no yakomenya tiriri wawona ha arafu bado togo farothi ni rogamira maturity muti ni rogamira maturity tono ne muti wina maciaro oroni ni ukurite kiroho tando menye tona miti ni rogamira andu no uria muti uhana urakonia level yaku ya utongoria ko no bado still muti ni rogonagia kana we machua ogende kama mutu ni urona regi ni rero level yaku hau nduthiite muno ya maturity kinyite hau koguo kurigana muti urona ri ni kumenya muti we na matunda kande na matunda no nginya rore ka muti ni mugonyuka ati mugonyuku tando ekono mugonyoku ri urero ringi hena maundu urathi kombo urafatara kurungariria kana wone muwe na muti gwa farothi no andu nio marari matunda maku ona andu maroko makagetha nigi ni muci we nduragetha kana uragetha watunywo kono nginya menya muti uyu uri urona ki still muti ni urugamagira magetha maku harvest ona ne muti ukonwa togo troga macungwa ni kugetha uragetha ko ni uraniite he magetha megoka so no kurigana muti udawona hana atia ko muti no ona ni maturity no ona ni utongoria no rugamire mundu no rugamire nginya harvest ni gukuni ko no egomenya muti ucio ndona ri daona hana atia thombe Frothi no ne wekirwo thombe thombe na bone ona nagi hotani tondo gikirwo thombe ta hotani in most cases twigagirwo thombe mundu hotani ni ko ne ona giatiriri rigi bare ria ndiragerera ri ngira njia ni kugi hotani nikyo ndikirwo thombe na nagi nyonie kiroto kiu nigetha anyumiririe ona ko ne ndirawa bare no ni gwikirwo thombe koguo yonagiria heno hotani still thombe ni onagiria authority nyonagia mamura kamare wina mo na nikionaga ginya taru ninge nagio ni andu ta Catholic kana independent ona pastor onaga yana gathombe nako yana majaji by time that kathombe mawakiri yes horu dira gana wewe mutauru Irooto so ni onagia authority ri mundu ena ko no ngenda kumenya nginya mundu authority no nginya thombe ri ena thombe yo ni gukuonia mundu ucio na authority ri na taro uguo thombe ri onagia ona giteo kuheteka giteo te mundu athoma ri ona tukiugaga ni arekerirwo thombe ni arekerirwo thombe so ni onagia ona no onagia mundu ucio ni gutika na toro uguo ni onagia reward toro maita mengine heagwo thombe ni tando wondu fulani ugwikaga onania ni ukuheo reward imbere yako so koguo aikono athikirie ni ko tukiona thombe
ndugakue ngoro sister hena mwihoko na mundu mekwagirira fathi undu cio ngo bata muno ndina kugweta haha ni television TV na kile kitu na ulio muno muno nginya mundu leito warongai ni TV ri umenye tugiro ngekona kindu ri ufati kumenya tiriri kindu kiu nikigikaga TV Farothi ri nikitweka nayo number 1 ituhe tunaga uria kurathi na mbere okoneta bururi-ini itumenyithagia uria kurathi na mbere bururi-ini kana matũra-ini ni tumenyithagia umenyaga tandu ake ko ni kuheaga insight uri kumenya maundu koguo ongiona TV yaku ndiakanaga kona ni we kiroho giaku ni kiahoririo tandu kiranagia spiritual insight na mundu wothe ona TV-ini mundu ucio no operate na Cioneki tandu maita maingi andu mo operate na Cioneki Farothi na ona nginya screen ha mbere na no one screen ha mbere andikite Farothi wa thayo yandikite haria ona ikandika hena miaka igana ni ari mutumia kandari ona TV teno ya kawaida uramena ai haria yandikite karugano gwaku so ko ni Farothi ndirangangana ndirathoma TV-ini iria kabisa ko mundu wothe wana TV aroni atiriri no operate neither na word of knowledge na no operate na Cioneki nikirona tando ihothe kago kuonia na kuhe informations ko nikyo kiratuma wone TV yo ko ufati kumenya tiriri TV yori ne hori kana ti hori TV yori ne iranyonia arafu no nginya tiriri iranyonia horo waku to no ne ko ni horo anaja kuna ni we no urikire kiroho waje kumenya nginya maundu makonene no kore ni usire ciku ni cia bara theri taze wewe mwenyewe no reto intercessory tando ngenie baro rero no nginya hoy ko na bone onanagia kim arafu to roguo ne hago twikoro understanding but still no nginya ngana dimension yoroka nayo to no rore ma TV yaku orona kiro aruta kiro twine TV ni no mundu bari ona TV ni mona ni umaki mwiri no niyo no heto no mundu maki dunia muno tando TV na dimension bado sieri mwena uyu ngi yo girota TV yaku ifuje kugeshicio bas no TV ifuje kugeshicio no mehotira kuona basa akadama bas korania we kiroho giaku kina thina seje screen seje screen fatigo seje screen so ondo cio ira nege na my brother hahari ni gicicio tida hiyo ro gicicio todo digo cia hindo wali tihoro wa demonic mirrors dikere kurota dige direte muno Farothi gicicio ri ni komenya tugetiriri kena mwana no na indo cio de star gukira otoini gutiri ritari mwana positive na mwena negative for example ne kore demonic mirrors kitojeri na how kore demonic mirrors ri andu aria migrate thino wa thia okot ni mahuthagira community andu na gicicio na friend ona thisto ge hatu gatiriri to break all demonic mirrors to giwo nto zifujanga mundu ria ratumonita ndagituona mahuthagira gicicio ko na marwa gicicio ke na maga kumonita ni kuri ndi ukore he system wakire kanitha-ini tohoega ona yutire wira station imwe na tohoya na keri uria ho muingiritie ri ari mundu ngumo muno haha tauni ngumo ona hujigi matora mathia ko magathi mathiuka gikona kire menjaga na makaheo mapawa makohonania na makaheo maguta magwitagiriria ite nigetha kanitha wiyuru runo menyo ria ekaga twathire kuhera mwiritu ucio tukenje ko break those mirrors ino menya gakenje ufujike tauni atohorire thimu atamutikavunjire gicicio giakwa to gefunjika ni gukua so ni kuna demonic mirrors na hindi ungirota wone gicicio kirakumurika ko hau rero atiriri hena monitoring spirit kwena maroho marakumonitor ungirona gicicio ni gukumurika kirakumurika no ungirona Farothi ukirona na gicicio Farothi kamuri ro gicicio ni gicicio ni kiyo kia Ngai okay Bari kumugete kiyo kia Ngai ni gicicio twiroraga na kio na tutiroraga nigetha tone weakness itu muno turoga nigetha twimenye twiya to ne kiugo tuthoma kiugo tunie turia wamenya we ari ugatuka transform kuringana na menya we ko ne kiria but still ukariganirwo gicicio bado no gikwo ni huyu wa uria we wikari tandu wiroraga Farothi uguo ukona ki ha hena ukihura ugatigirira wi sawa no ne gicicio kirora iro ngira nda gukwira he maundu rafatara kwirora rigi heto mithiro fatara kwirora na maithe maingi no ngirota ukirora ukonaga ringi ona ta maithe makwa hindi gwithambite kana to kona hena ndikuhurite kindu uroni horo mutu rwaku akiroho he maundu fatie
gwĩbutana na gũtigana namo nĩkĩo ũrerwo na gĩcicio kĩo na ũguo koguo nĩ wega kũmenya atĩrĩrĩ nĩkĩ kĩu ndona gĩcicio kĩu rĩ nĩ kũmonita Ngai kana gĩcicio kĩu nĩ niĩ ngwĩroraga na gĩcicio kĩu gĩgũthiaga atĩa na mbere koguo nĩ wega ũmenye gĩcicio kĩu ndona ndakĩona kĩhana atĩa na hau nĩ habata mũno so ũndũ ũcio ũngĩ itanagĩa na my brother ha nĩgetha atarĩrie ũhoro wa rada na Safiri gate ũngĩrota na gate baruthi rĩ ĩrakuonia atĩa gate nĩ gũkũringana atĩrĩrĩ ndona gate ĩyo ĩhingũre kana ĩtarĩ hingũre ta ingĩona gate mbere yakwa yahingũkĩra ũguo kũronania hena mũrango mũnene hena opportunity ĩkũhingũkĩra ĩtandũ gate ĩgũteithagia kũingĩra kana kuma so nĩ gũkũringana atĩrĩrĩ nĩ kuma ndauma kana nĩ kũingĩra tondũ bũthi ĩko ngumĩte na nja ndona gate yahingũka ndaingĩra kũronania hena opportunity kũngĩkorwo niĩ nyuma na thĩinĩ gate nĩ kũhingĩtwo then ndauma kũronania hena kĩoho kĩrarĩ ho no nĩ kĩohoka tondũ no nyuma na thĩinĩ ndahingũkĩrwo no kũnyumĩte na nja ndaingĩra rĩ kwĩna opportunities niĩ ngũ benefit nacio nĩkĩo ndĩrona kĩ gate ĩyo ĩkĩhana ũguo koguo gate nĩ surprise opportunity na no ũthi kũingĩra hingo bũrũri makĩria matuma mwana gĩtire kanona onde andũ nĩ kũingĩraga waya harĩa hakinya nĩgetha wĩingĩre no hayahingĩrwo the state house tigo kana mũthimo arĩa maingĩrĩte o akinyĩre tũgua kona nĩ ahingo urerwo atia urerwo wewe menyerere opportunity ciaku nĩ iragwĩbutĩra na ũbatiĩ kũhoya by the way ũngĩkona ũguo na ndũkariganĩrwo gate thĩinĩ wa Biblia ĩranagia authority tondũ andũ othe athuri arĩa gĩtĩo maciragĩra macira hau gate-inĩ koguo nĩ onanagia authority spiritual authority ũngĩona maita maingĩ rũgamĩte gate-inĩ kũronania wĩna authority na no hote kũgiria maũndũ kũingĩra na kuma maita maingĩ andũ meonaga me gate-inĩ maikarĩte handũ hau they are intercessors andũ acio nĩo twĩtaga gatekeepers thĩinĩ wa bũrũri nĩ kũrĩ andũ twĩtaga gatekeepers gatekeepers nĩ andũ Ngai ahandĩte thĩinĩ wa matũũra Ngai ahandĩte thĩinĩ wa bũrũri nĩgetha magiragie maũndũ moru kũingĩra na maũndũ ma gwĩka atĩ so they are gatekeepers koguo no worote we harĩa gate-inĩ Ngai akuonia you are gatekeeper we mwenyewe na wewe batiĩ kũhoera maũndũ macio mothe nĩgetha makanje no meke maũndũ mega so marĩmbere no atarĩrie ha Safi na rada arafu nĩgetha tũthiĩ stage ĩyo ĩngĩ okay tuge rada ngathĩ thĩinĩ wa ngathĩ maũndũ merĩ either ũkorwo nĩ kwambata ũrambata kana nĩ kũharũrũka ũraharũrũka so nĩ ũkwenda ũkamenya mũndũ ũcio ũrarota akerora nĩ atĩ arona agĩka either kana nĩ kwambata arona akĩambata nayo kana nĩ kũharũrũka so tondũ okorwo nĩ kwambata nĩ kuonania kwĩna promotion hihi ĩgũka hihi promotion hihi ya kĩroho promotion ya kĩwĩra kana ya kĩmũtũrĩre no angĩkorwo aronaga nĩ kũharũrũka ĩraharũrũka nĩ kuonania hena demotion ĩgũka either okorwo nĩ kĩwĩra nĩ kĩmbeca nacio nĩ kĩmũtũrĩre he maũndũ maigana ũna mekũhana ta megũkorwo makĩharũrũka so nĩ agĩrĩirwo nĩ kũrora wega mũno one nĩ atĩ arekaga kana aramĩhũthagia na njĩra ĩhana atĩa na nĩ tuga bado nĩ yaragia ũhoro nginya onayo ya authority kana ũndũ wĩgiĩ tarĩ mamlaka ĩto nĩ ũrahota nginya gũkorwo nĩ ũrahota kũmĩhũthĩra na njĩra njega so then nĩ kũrĩ Safi nĩ ya ũhoro wa gwĩka atĩ kũhingũra so ũhoro wa kũhingũra kana kũhinga so na no nginya ũrore ningĩ nĩ atĩa we ũrekaga kana no kĩhinga kana nĩ kũhingũra ũrahingũraga kana nĩ hararĩ na thĩna either kĩndũ kĩrĩa ũkĩhingũra kana ũkĩhinga kana nĩ kĩndũ kĩna kũng'eng'ana mũno makĩria nĩgetha okorwo nĩ kũng'eng'ana kuonania kamũira maũndũ maku mahingũkĩte no batara kũmahoera hihi mũno agũteithĩrĩrio mahoya maingĩ mũno nĩgetha ũndũ ũrĩa ũhingũke na ihenya kana rĩu okorwo nĩ kaũndũ ũrona na nĩ harĩa ũrahingũra nĩ kĩndũ kĩerũ nĩ rokonjo nĩ kuburi nje kuonania hena maũndũ megũkũhingũkĩra mega mũno meke atĩ na bado nayo nĩ yaragia maũndũ megiĩ spiritual authority yes tondũ nĩ ũronania ni wĩna mamlaka mangĩ thĩinĩ wa thĩ ĩngĩ ya kũhota gwĩka ũndũ tondũ rĩu Safi ti ĩhingũra we nĩwe ũmĩkontrolaga so kuonania hena maũndũ mangĩ nginya refregi thĩinĩ wa mũtũro waku hihi ya kĩroho ũgũkinya handũ ũhote gũkorwo na nĩ ũrahota we mwenyewe kwĩhingũrĩra hihi maũndũ mamwe kana gũkorwo wĩna ũhoro wa kũhota gũtũrĩkania then yaragia nginya ũhoro wa kũ-understand tondũ kũngĩkorwo kwĩna kuburi nyingĩ haha no nginya ũngĩmenya ĩno nĩyo ya haha ĩno nĩyo ya harĩa ĩno nĩyo ya harĩa so no yaragĩria ũhoro nginya wa ũmenyo understand tondũ we no ũrĩmenya ĩno nĩ ya mũrango ũrĩa ĩno nĩ ya ũrĩa ĩno nĩ ya ũrĩa so nĩ onanagia thĩinĩ wa ũmenyo wa maũndũ maku kana thĩinĩ wa mũtũrĩre-inĩ waku he maũndũ megũkwanjia gũkorwo rĩu ona nĩ wanjia kũmenya ũrĩa kũrathiĩ na mbere nĩ wanjia gũkuũkĩrwo nĩ kaũndũ fulani na kwĩ ũguo maũndũ no makorwo makĩhingũka wega bũrũri no wega tondũ tanaingĩra ũhoro wa buildings na kĩrĩ tondũ rĩrĩa tũthiĩ ũhoro wa buildings na kĩrĩ he mũndũ aigua atarĩ hana ũrĩa ũhoro wa thimũ na bũrũri tũtarĩrie ĩyo no ũtarĩrie tũtũgũthĩte ũhoro
thimo ha maita maingi thimo maingi bana na tuga thimo borothi ri thimo tonde na haha ri tau ni kwaraniria thimo ni akwaraniria no me niki tuhuthagira kwaraniria kiroho that's prayer tuga prayer is a communication na nto furiziro ho mahoya ha part 1 tugiyo mahoya no kwaraniria so ungiona ugitunywo thimo koronania kwena attack kwena maroho marenda utige kuhoya urenda kuikenwo especially in the area of prayer tandu thimu rugamagira mahoya so ungiona ugitunywo thimu so iramaanisha ati mahoya maku ni marawikenwo koguo ira mwathani he grace ya kuhoya tandu thimu ni communication na communication thini wa the yake roho ni mahoya so is an attack ya mahoya koguo ungiona thimu ikiyu hakikisha kwamba wera mwathani grace ya mahoya ni ndiramefatara muno no gikeno faro thio kineo sakire ndina gifata utiro gitarario hena favor ibere yaku shirio na no gufatara uraga na sekio ne nyarika ka tinyariki no niyo seki okoro ngeye ikoni ati hena seki fake kuna yo no ginyorore ko etare jaine no ko etare jaine no ginyo sekio ne kone fure saina ndeke etera financial grace ena grace guthera makebesa igukora na maundu maku matiko higisana ndiramenya ngai niwe kamaundu mega na maundu manene so undu cio ngina ndenda kugweta haha na mundu anyitwega muno ni ungirota wonete foundation muthingi ungirota taruone muthingi nyumba ni muthingi rako kiria urona muthingi wa nyumba ni muthingi urathondekwo he maundu fati ko ndino muthingi ucio ri ni murumu kana wona muthingi wi sawa aikona muthingi ukorogetwo wi sawa ri urerwa atia hena maundu meri number 1 diso ni muthingi hari ithui orero ringi kone maundu kwa gubanga kana biashara gwikaga ringi yara kura tiriri tiga guoya wena muthingi farm na maundu makume kwagirira niki wona muthingi no ngena muthingi no wona muthingi ringi yakorokerwa tiriri ngai yakoro ikura tiriri hoera mithingi ya kwanyu hena foundations ringi koritwo giko affect na urafatara ukaje niki wona muthingi ucio koguo no nginyogera muthingi ucio na ringi yara kura tiriri aikono muthingi murumu ringi yara kura ni gutuika establish thino maundu maku shani kwihanda thino maundu mari ureka atia kana ringi yara kura rugama na kiugo kanitha tano muthingi ni gufatara korokera muthingi bado ni Kristo na Kristo mwenye ni kanitha no nginyore koguo muthingi rora wa wanaku haya muthingi ucio ni farm kati farm aikono muthingi wenyitete wega muno urero bas maundu mothe ni meguthii wega na maundu mothe mati guthuka ni mekwihanda yongera muthingi abandoned inyo tondi wakora nyumba warutara nyumba ikundu yo ndiri kaga ikundu hinyaru nditayatiganeirio niturona muthingi wi kundu watiganeirio that's it by then okoyo muthingi no watiganeirio hando reke no korokero umenyera haha umenya mundu uyu ri aremereirwo ha muthingi ni kuo ne issue cia mithingi simwahete taru heka nyumba na hau haito nyumba ni akiru aria kalindi hituga nyumba ya mama gai ona tie mone ne kadha igire ithatu ni kuma de kanini nyumba ici turete hau no kona he nyumba ire magerera uguo no ti physical kwaja ati spiritual physical ile mereire guo karigo niki futhi no ona we no repair shop shop ya repair niki kira tumone uguo kana uthite kana no gothia kugura kindu kia repair ringi irakora hena restoration irafatara all ni urafatara renewal thini waku he maundu itandu indo cia kuripa ni cia gucenjania ringi rero he maundu urafatara gucenjania thini muturu waku ka hena renewal ringi ni akiroho ka maundu maku urafatara thini wa renewal ya maundu macio mothe koguo no egorore ni hau dona kabisa ana frodi kigwe tondu ngiri ungiona wi garage ni tauta oroto wi garage ni omenye garage ri tobe tu sirie we na niki niki guthondeka goro garage ni gari niki ni ministry koguo mundu we garage ni araino ara ndiri no horo wake wa gari na gari ni ministry koguo rero atia we mwenyewe no ukoro kihuthika thini wa gukava no thire vo iguru ya gukava ma ministries na ukoro na motungata guteithia ministries kurugama tondu garage ni ya gucokia riri wa ngari na ngari ni ministry koguo no we no urathondeka ngari na ngari ni motungata koguo we no teithiriria andu either ku refresh kana kuhe andu mundu kunogete ni utungata mundu kugwete ndaguthie na mbere na ona mundu ona no ukore mwenyewe nginya ikoni apostle no kwani apostle mundu cio ni hota ngari ona no amenyite mithukani uguo amirogamie mundu cio ni mundu ngirugama na ministries ni mundu nikirona iki na ringi no ni uguo ngai ko no fatara ko renew ringi ni wenda kunoga no fatara ko renew thini wa kundu kunikira tumone garage yo
na njira huthu muno ha itana hewa brother hari mugunda garden mugunda ungena mugunda rona ria atia mugunda bũrũri ri no bata muno nĩ kũrikana ndũbora Solomon ongera Solomon taga mũndũ wake atiriri we wĩ mugunda wakwa akajugwa gati nĩngũka mũgũnda-inĩ ndĩ ũrĩme kwa he handũ augĩte atiriri atĩ nĩngweta rũhurutane kwĩ mũgũnda wakwa nĩgetha rĩrĩ rwahurutana rĩ matunda manjie kwĩgũithia nĩgetha ngĩũka kũrĩa matunda ndikũng'ang'ana kũrĩa rĩu mũgũnda rĩ ũrũgamagĩrĩra number 1 intimacy na nĩ kĩo rĩu akĩmũra horo maũndũ ma intimacy anda kũmũtarĩria koguo mũgũnda ũcio rĩ ũhana atĩa nĩ ũtheremete intimacy na toro ũguo mũgũnda nĩ ũrũmagĩrĩra mũndũ nĩ ũrũgamagĩrĩra ngoro ya mũndũ rĩngĩ ingĩ no kũnĩ ngoro yaku ĩrĩ hana no kũnĩ mũgũnda basi kwĩra ngoro nĩ kamũgũnda ndio ngoro barũthi we ũrĩ tuka fast out koguo nĩ kamũgũnda no woni kamũgũnda waku handĩtwo conge kĩkĩ nĩ ngoro yaku ũguo nĩ gwĩhana so no nginya menyete mũgũnda waku hana atia na mũgũnda waku kĩ na still no nĩ mũgũnda ngĩgerwo kuonia growth yaku wone indo rĩrĩ irakũra ũrĩ iratherema ũkĩonio growth yaku ĩkinyĩte ha koguo nĩ wega ũmenye mũgũnda ũrarũgamĩra kĩ kĩmwe brother nake atwĩcigana haha ya tuge hi no wone nyũmba tugĩte kanyũmba ga tene mwakire kana hi kanyũmba mũrakĩte na mũracenjia ningĩ no ũrakona tugakorwo nĩ kwĩna maũndũ ma past kana kwĩna memory rahana ta ĩrenda gũcokera mũndũ ũcio so kwani hihi hena maũndũ anakorwo namo magathira no nĩ marahana ta marenda kũmũcokerera so na atangĩtuithũkania na kĩũndũ kĩu no ekore tugo nĩ maũndũ maramuohete na nĩ atigana namo no tarũ tugo na mũndũ hihi tugo ta ũrarĩ njohi-inĩ na hihi nĩ ahonoka no no kwa rotaga tũnyũmba tũrĩa twarĩ twa kwao twa nyeki twa tene no guo ĩgĩo nĩ kũmenyera mũno kĩũndũ kĩrĩa gĩtikanae gũkorwo hena mĩthingi ĩho ĩrenda kũhana ningĩ ta kũmũcokea kana ĩhana ta kũmũkinyĩra so tondũ tugaga nyũmba nĩ aragia ũhoro wa mũtũũro wa mũndũ ngoro ya mũndũ family ya mũndũ so nĩ inside the life ya mũndũ ũcio hena maũndũ meho agĩrĩirwo nĩ gwĩtigithũkania namo hihi me matene nĩgetha ũndũ ũcio ũtuĩke wa gũkorwo ĩkĩmweherera okay then mũndũ ningĩ no yone thibitarĩ-inĩ tuga thibitarĩ nĩ kũndũ gwa kũhira yes kũndũ gwa kũhonio kũndũ kwendekana ũhako so mũndũ ũcio hihi no yone hihi atue nĩ ũtungata aretwo wa gũthiĩ gwĩka atĩ gwĩtungatagĩra kũrĩa no nĩ akwenda amenye ũrĩa kĩrokaga tondũ rĩu ningĩ nĩ tugaga kĩroto nĩ wenda ũkamenya ũrĩa ũrakĩrotaga na ũrĩa kĩrahanaga tondũ mũndũ ũcio ahota gũkorwo thĩinĩ wa ngoro yake hena kaũndũ arenda kũhira ĩcio ahota gũkorwo nĩ mũndũ wa marakara mũno kwaga kũhanĩra akĩone thibitarĩ na ko Ngai aramwarĩria no ndũ atĩ ngoro ĩyo nĩ ĩrenda at least anointing ya kũhira behiro nĩ ũndũ icio atigane nacio nĩgetha ahote kũrũgama wega akorwo we mwenyewe na kaũndũ arenda gwĩtungatĩra kana atungatĩrwo na njĩra ĩyo nĩgetha ahote kwehera then mũndũ ene hihi tuge ta wĩ petrol station-inĩ ya kona mũndũ ũcio yona petrol station arũgamĩte kana agĩceracera tuga kũu nĩ kũndũ gwa kũribirwo kuongerera kũrefresh kũrenew mũndũ ingĩra rĩrĩa abatara tondũ ingĩra hĩndĩ ũrabatara ũkĩmĩkĩra kĩrĩa kwanja gũthiĩ ũguo so nĩ ũronania mũndũ ũcio he handũ na abatara thiathi agacoka yes kwĩ mũndũ ũrathimagwo rĩngĩ akehera mwathani kana kanitha gwakorwo nĩ ũguo na ndakanathiĩ rĩngĩ so angĩona ũguo nĩ kuonania nĩ arabatara atĩ ona athiathi agacoka mwathani athiathi hena maũndũ arabatara gũkorwo na kwerũhio rĩngĩ werũ kana maũndũ arabatara at least gũcoka nginyo rĩngĩ nĩgetha ũndũ ũkorwo nĩ gũkinyanĩra rĩngĩ na ũtuĩke wa gũthiĩ na mbere bado tuka mũndũ no arote njera na mũndũ ũguo na teoria ũngĩrota wĩ njera rĩ ĩyonanagia nĩ bondage kĩu nĩ kĩoho no menye njera rĩ he njera ĩronania kĩoho na he njera ĩngĩonania yo rebellious ĩtarũ njera mũndũ atwaragwo nĩkĩ tondũ nĩ wĩhĩtie tondũ thĩinĩ wa mbirĩ tũrona andũ fulani nginya me njera na kũ mũndũ atwaragwo njera ti ta andũ nĩ ekwĩhĩtie no nĩ kuonerwo akorwo njera kũndũ kũu kwa he njera mũndũ kũgena kĩu nĩ kĩoho o he njera kuonania you have been contained limitations na stagnation ĩtandũ wĩ njera rĩ wohetwo hau ndũgĩthiĩ na mbere koguo nĩ ronire stagnation thĩinĩ wa mũtũrĩre waku na toro ũguo no akorwo kĩonio wĩ rebellious no wega kũrora tokorwo rebellious nĩkĩo wohetwo toko he maũndũ thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho matũmĩte wĩikio njera no nginya ũrore njikĩte ona nĩ njera nĩ kĩoho arabu njera no nginya ũrore atĩrĩrĩ nĩ andĩrona twĩ nao njera-inĩ rĩngĩ no nĩ thigari rĩngĩ no nĩ ũrenda kũhũrwo koguo no nginya ũngĩrora nĩ andĩrona nao njera
kabisa na nä atä angwikite koguo no ngiona wä njä ra hoya regana å ndå å yå nä kä ru må no nä tandå rä rä ndå ngä therema angäkorwo nä biacara ndå ngä therema angäkorwo nä kä hiko ndå ngä hika å gå kä ona no njera koguo no å kore maå ndå maku makä mburoko må no koguo angäkorwo nä ona wä njera regana na kä å ndå kä u tangatha å ndå å cio nä eka atä a bå rå å ngä ona wä nyå mba ya ngoroba nä onanagia level yaku ya anointing no korwo rä ngä ronio no ra grow in the level of anointing kabisa tontuga ni atwatari horo nyumba by the way tiga ruwire nguru nyumba twamenya ni rukamirie mundu no rote nyumba ekuonie we ngero ni ya ngorofa kona ni iyo ni ngoro ku ya kiroho wina dimensions ya anointing no ne rege na still ni rukamagira kanitha nyumba ni rumagira ministry na nyumba ni rukamagira family no korwo kionio nyumba rege kwena thina rege nyumba kwena issues iko no niyo ministry wisirige nyumba no kari yakwa rege no ngai akorwo ekuratiri we ni gwakwa na ministry nikyo ringiro na nyumba kana no githondeka nyumba wega no na ni directory ni kugia nyumba tado hena Irooto ile twitaga direct dreams na no ni kugia no tungata kana okihata nyumba no toine yao nyumba no rugamirire ngoro nyumba kiri ngoro ini tokena nyumba ni mundu ini mandiko makiweta wega muno ithe tu nyumba cia ngai ithe tu nyumba so still ni ngoro koguo no ni ongionio nyumba horito presta wega ino korwo kwira na ni yaku kwaja yaku okorwo kirwe okay ngamita na ngai wega alright hau hajera tutanehera piuri ni kuri hindi tutaru ndeciria tiriri umuthi ukuri mundu aikirio njera ngai akimugiraniriria na kiundu fulani kingi muhanikira kana ta kuhithwa hithu ni kwina possibility ati no wi tore ukoraga ati hega situation wagerera no takioho ni ta wi njera no duhetwo njera thiini gato maura no na kiugo ati kingira gukorire you see for tugaga tiriri no undu wothe Satan yabangaga ngai otua gwitu ni kwa wega for example Paulo ri ari njera niguo ndikire mabuku maingi koguo ri Satan no korwo iketie njera-ini no kuu njera ri he maundu ngirenda uthome na kwina utungata take an example of Joseph ikire njera he undu ekite kuu njera-ini ri nikuo tungani na mundu uri watuikire destiny helper wake wa kumugweta mbere muthamaki in fact ajire gutaura Irooto njera-ini kone ko dire gutaura to Bible kare ko ni ataura ni arotaga no ntona hani arataura utungata mberirie ku frothi anduge daisi motungata mao mabagire hiria mejera motu ona tokio ginya ndo mohiro njera literally no mo magituga hujia koguo kuga we njera ri tukuga ateru that's the end of you ona he mundu wari njera no imagituika millionaire na ndikite ifuku na ndina rio by the way ona kone mathia njera ko magathoma fiu magumba thomete fiu koguo no ega kumenya atiriri Satan no arehe kiundu no ngai agitue ko wega nugo niguo ngai ekaga ngai hakigishaga undu wothe wahitukira kuri we ri utuika ko wega na no wega njera andu maratuthikiria hana maturoira gutira makanira ngo marakurehera undu ucio ngai ekutu ni ko wega ino mutorero waku ka Joseph otamerire mukiro na kunyadia ore mweciregia ni ururi ndio tuire wega agetukire prime minister atia kwanja kero togia kagetia ni kihingire kwao kere kihingire Egypt ko sometimes ni ngai wetekerie woyo uhinyiriri wikio kuru fulani mago wike Irooto-ini gwaku atera go hare ikagetu he gwaga ko no kore hare wikirio ngai etekerie wikio hau tando hau uri tiho Irooto gegwe kuhingira ni kuhingira handu hari yake ko ndo kana no mundu-ini urigwe karike asa no ego menya hari hari ugitura Irooto we library rĩngĩ ya kwĩra no rabatara knowledge thĩinĩ wa maũndũ marĩa ũreka rĩngĩ wa biacara no rotaga wĩra library na cukuru rĩ rĩu nĩ rabatara at least knowledge ya maũndũ ma biacara kana kũu nĩ kũndũ gwa gũthoma kũu nĩ ũndũ ũrĩa ũreka anjie kũthoma makĩria ndũkaingĩrĩre ũndũ oro ũguo mũndũ igatu mũnja fulani ahonokire njera by the way nĩ tũĩ ndio ndio ngĩ no ngĩrota na kĩrĩma igĩtihara guo gĩkĩega no nĩ kĩega mwena ũmwe kĩrĩma rĩ ũguo wagweta rĩ niguo kĩhana kĩrĩma nĩ kĩega mwena ũmwe na nĩ kĩega mwena nĩ kĩũru mwena ũngĩ na indo ciothe ikorwo cihana ũguo by the way nyingĩ mũno ndandũ kĩrĩma rĩ tũthiaga kũhoya kũ ego mũndũ ugaga atenda nĩ marĩa kĩrĩma-inĩ that's a place of encounter so no rota kĩrĩma gĩa kwĩra atĩ nĩ ũrabatara gũkorwo kĩhoya tondũ nginya andũ aingĩ thĩinĩ wa Bibilia mahagagĩra irĩma-inĩ no menya no to nĩ that kĩrĩma kĩrũgamĩrĩire kingdom ũthamaki ndũkũringana thĩinĩ wa Danieli 2
Mariko mugete atiriri Daniel ona muhiano uri onire ri hokire Mariko nugo mugete hokire higa ikiringe kamuhiano no kiria icoka akigana kirima kinene muno no gita urwo ri akiro kirima kiu ni uthamaki so no korokio ni uthamaki uria we thini waku ni urathamaka but still ogena kirima kuni ko haibora haiba ukinganganaga ko haiba those are obstacles bacio ni morito ona maita maingi gikuyu-ini tuhuthagira kiugo kiri maundu ngirituha tigo rukurigana riri taru no urete wikirima-ini ukenete harä gacumbä ati riu kä u nä kä ga rä u tå rahaiba kwanja heigo tå ingä thiä ciumaga kwä å rotaga wakinya harä a må ningä gacoka thä kana å kemba tä kä rä må gä thiä kwä nyitä ra kanyamå rä gagatuä ka rä icio nä cironania moritå marä a å koretwo å kä gerera no ngä nomba ta kä rä ma watoria koronania maå ndå marä a å ragerera nä å gå toria koguo kä rä ma nä kä na maå ndå mega na kwä na challenges ärona ngwera challenge kå nä kå ramanisha nä ha bå rå å rä å cio å ngä ndenda kå gweta hana wa bata må no rä ni horo wa mafati kana roof kada mugete go nigetha andu mamenyite wega muno horo wa roof wera wa ri niki ni go cover taru nyumba ina roof ri ni go kafo ndogirirwo ywareti gio kare gitige go sina kogo already you are covered kogo na it is a spiritual cover ogiona nyumba yaku ndiri na mafati ndori na cover na kiugo jadi karigana no tondu hekire ndi yakurite kikona inie na nyumba koguo ni ore rwatiri ni urabatara we mwenyewe ukorwo na cover ungire thukite umenya nyumba yaku na nyumba yaku no menye mwatugire rogo magira nginya kihiko ukiro kihiko giaku gitire na cover koguo he bara ingioka ore mone gutoria ko ni urabatara that covering whether ni ya kiugai whether ni spiritual whether ni ya family you need that spiritual covering nikio rona roof ina thina no ngene muhumbire wega ondu makutumo baguthiga muno na maundu mekwagirira ke mabura na keto hesiga no hatutago tugithia na mbere haho okay tuga taru mundu eyone wi moro-ini kana tagi supermarket-ini ya tugaga ni handu ha gwamukira indo ciothe tondu gwikura ni gukora kindu giothe rabatara kiha tuga ni provision for all your needs in one place wata gwikora maundu maku mothe kana ihoya riaku rioko rimwe rihingio ne enda kuikania hika ne enda kanyamu kana ne agura ne abata kindu uguo tondu wi haria hena indo ciothe kana handu uria ati ndenda nguo he mwena wa nguo ndenda kina uguo ugucia wi wothe so nikionanagia roho wa kugia nginya na indo materialism tondu kuu no kundu gwothe kwina indo na inyingi then mundu no rote tuge ukiona wi office tuga kuu no ku mundu thia kurikiriria maundu ya ura mundu igare Kenya bedengere office ndekererie kaundu so kwana ni ihinda ritathiite hanene ne kwana tumundu twaku twanjia kurikirira kana tumundu turia urekaga kabiashara urajagia kaundu reka nigegukaga kinyanire na tuga bado ni a place of productivity yes tondu wathii kurehe tumundu gukama na tuo so hata wikora ningi muturire waku he tumundu tuguthii uguo tukinyanire kana wone ne twakinya handu toka tuhingukite ona confirmation ya kwandikwo wira irikagirira wabici au no marata ibothe basa no ko kero na promotion hiyo itagwo wabici by the office tondu akeni heading wande kete hali ya Facebook ni we office that is it to go getting things accomplished kana guthii na mbere yes no we one we parking ya tuga parking handu ha kurest handu ha thayo handu ha reisha na ona kwamukira irathimo cia mwathani kuonania riu we otoguo hau parking ha kuhuruka etu mundu tuguthii wone twaku twanjia hana ne twanjia gukinyanira yes gutugogo na haria wone ndu na maundu macio maundu maku ni manjia kwihanda o wega Frodi githina mbere na gira Paris favor aruga ati anahoki munene no ndana mundu ria marahikania nake ungira utohiki Frodi ndona mundu ria warahikania nake kanja tu woki hikira maito mege koro kana nikero itari kiega tando akoni hiki na ndona mundu rahike gitiko gikiega Niguo kudipendika na we single na kana ni uhikite tu ukore ukirota na bado ni uhikite kwaje no orote guhikite kana utahikite kirenda guguo ni tandu riri ko irota ungirota no orote orahikio ni mundu ringi utari mutwe utinitio kiria kana mundu utarona gicuburicaga gikuo koguo rega no ndo ucio na gikuo tikiega nikio kana nikirona mundu ria murahikithia na kindu ramwona koguo ni mundu kiria no kore ko urona ugikohiki na mundu rona Bodo no ginyoge menya kana ne hikete kana hikaneti to defati ko na geko hikino baruthi
na niwe wanya bureho nzina so meaning no korwo nikumwiciria ra mwiciria kana ni rohore hanani na farodhi wenda gukuhikia thi wake roho ubatio kaje ko ni gukuringana wona kiroto kiu kihana atia farodhi no we ona ringi muturingo wa mundu kana we wikarite uguo na we hemaini ona nduri nyomba ri we hemaini koroto hemaini ni amanisha maundu meri level yori tia gutura ni ukuma tando hema nekire temporary kugo ndugutura level iyo kuno onio he level ingi guthie but still no roto we hema-ini ukirwo ni rafatara tando tugatu hema-ini uri kugatia ni rafatara gukona kahinda na ngai ni rafatara uthie we hithe handu mukoro kahinda na ngai ukirota fothio kiambata ngathi hena promotion iroka ukiambata ni kwambata no ngirota ukiharuruka hena demotion na kiwira kono nginyoro ngathi no ndirabatari ndirathie ati horo irathie ati ukirota dirisha siaku ne hinge ni oru muno dirisha siaku si hinge sio ni Cioneki to dirisha ko dirisha hoda kona nginya naja Cioneki oneki giaku o kajodo ucio tangatha kiroho giaku kihingo ke makeria no opportunity siaku to ne ni watu kana githungu window of opportunity ko dirisha yaku no opportunity yaku hoera ndo ucio tangatha opportunity yo ni gukura na ngai ni ukuhotanira wa hoya ugu na tuga Irooto cio na warota farodhi kire kiratuma tari maundu mayari tiko makiandu asa nigetha warota kiroto undu uria warota ndikiria kuma muthi undu moru ndukuhinga undu mwega ni ukuhinga to sometimes turotaga ukamaka ukahurwo na maundu uria mahana asa tangatha na ngai yoneka neke maundu mega na maundu maigania na ngai ni kuhotana na maundu mre kwagirira muno so tugethie na mbere turikiri farodhi undu na producer na keru hari rakitwira ati kima Tiri tunyita wega. Tiri tunyita wega. Ati haru ne tunyita wega. Tiri mutinge hegeza ati nyuma na. Ati ru daisi twarikia kiria. Tutigia ndeka icio ni njega ni tando wa ngai na nginya kuoneka na maundu mega no maigania. So our brother turikiririe na imwe na rafu tuke turikitie tando muthi. Yes, tuge hihi no Irooto we ta nyumba-ini kuria basement-ini na guku thi tuana kuria thi ni kukuhithagwo indo kana uthie ugakorwo ukihithwo indo so tuga kwenda to hidden issues thini wa mutero waku ka to foundation ka to maundu twiho tungiko turehithania so kwanza kiu ni kiru muno no agire no kuhera muno kana gutigakorwo ni wira muraruta ni kundu wakorwo kwina andu mena to issue fulani tugukirira uigwe hiwa igirirwo kiundu kana wikore ukihutukira kiundu tukura basement ni kuria gwa kuigwa indo irahana itirenda ituike cia gukimenyeka tu no rote hiwe kitchen ine tugakuno gwa kuhariria irio kana gya kuria so tuga ne preparing spiritual food kana wiharirie kanya muguko kiamukira thima mutureine waku nya ka utoko kendo kiega wona maundu maku moka na ma kihinguka giota we bedroom ine bedroom ine no ho intimacy kana horo wa rest akoro itha we na ngai waku eka undu arenda mwambe ucoke he mwathani wega hoye wega na weke ati no hoye biu eitha nige family heka undu arenda uhoere wega nigetha kage na kunyitana kwega nigetha karugame wega kana riu tondu tuga gitandi-ini ni handu ha kuhurukira atokorwo riu mathina maria urageraga he handu he gukinya nginya kuhe at least ku rest wone wa kinyanero kihuruko yeah farodhi ngithi kurikiriria ngwita maundu meri turikiririe he mundu uga ati arotaga kihoera mu deliverance mutumia utai na mutwe okay na kiratu ki farodhi kiuru ta mutwe wa mutumia no muthuri aronio no akorwo kihoera mutumia no ena ciana no ndai na muthuri kitai na mutwe kana mutwe wa mutumia no ni muthuri ate na authority ate na mundu na authority iguru riake nikio ate na mutwe tikuwa ate nikiria mutwe ni symbolism ya kindu ende turuka ha gutarĩria horo wa party ciothe cia mwiri rugamirike kiroto-ini njuĩrĩ maitho matu maniuru marugamirire ki tando party ciothe turuka hindi wingi haha farodhi ndikina maundu meri tu ongirota wina nda ongirota wina nda itaru te imagine warota wina nda uone kona ni atia kone tiri hena cirano cia ngai wina cio ni gukinyanira no guko ndibet no urarota to ndano go muthuri akiuga arotete na nda muthuri ni ayokirota ni gukirota na nda That's a seed of the Yeni. You kera mundu ngitoi gutaura. Ukaona kwenda mundu expect hena mundu expect makinyanire. Tando wena nda uko weterire ki? Mwana ciaro. Ko no expect mundu meke atia. No rukire ki ko ekiuru. Ni urote muthuri na nda ibete ugu. Ate ni ekete ati. No ni urarakario ni nda.
ume ku ne kioho tando fatie ko da tadena da ne ndirakenio ni ndirakenio ndo ucio tokoro ni hena mundu mekunyanira rege hena papa ciage yokunyanira ni oguite ni gukinyanira kana rege rero ikara wetereire eterera ngena time ya gweterera nigetha tando ungigena na ndari no ngina period ya gweterera nigetha nginya muoneke atia aheo kana okay koguo rero gya gweterera kiria wetereire gekane kiria mutike ni gukinyanira nikio warota we nada haya yungirota we nada na nduri mwana ukorwo hini utereire mwana kwa ihinda iraya Front to what no rote we nada na tuge no na kio tuga hena Cioneki kingikinyanira for example no ko na Cioneki rero tikene ya kugya mwana okay na ndote riu jetereri kaida kanene ngia mwana na riu ne ndona ndi nada kwero Cioneki kiu no gigukinyanira gya kugya mwana nikio tuga atiri ni kuonania hena Cioneki we nakio no ikorwo gekia wira no ikorwo gekia mwana no ikorwo gekia maundu visa Cioneki ni gukinyanira ona toro guo no rote we na mwana alright no gwaro tena mwana ari turika gutarita Cioneki karibu na kia mwisho kile gudi kena tabina mwana na bara mutumia na nocio na bara ne deo ne na kugia pio I mean dati mwana ugirota we na ndana ya kugia pio yes no ko ke demonic sama tokinyo koro ke dimoke faruthi tone kudi kana recho akina ndana ne mugia muno nginya kiringa ikareke akirukira kina tumugie kiugu wenda tumahatha so no koro kiorete rere Cioneki kira we na kiore kina bara nyingi muno struggles nyingi muno na maita maingi Cioneki ta kiu giko kinena muno na nikiona andu othe maikaria magikagia ciana ginya thina wa Biblia hindi makinya kida kugia ciana matiagire ciana oro uguo magire ciana ciari cia magania muno na ciana ciari no hotani mwingi muno tano na muno hana agire Samueli Amwe Samson agire Samson ari maikirite matana ciana magire ciana ciari hire impact muno koguo ngiona kiroto ni wikaro gikage mwana menyerera toko impartation yo kurehe nikyo kumara kureha maundu macio mothe na nikyo kirato maundu macio moke yes alright ogiro toke miscarriage hoya to no kore ringi okon wira guthio gwikati urero hoere wira ucio no umisi wira ucio nikyo ra miscarriage parodi we ukigia mwana ukonania kiroto kire wina kinege gukinyanikira roto kigia mwana Mary James uguo niguo uroni rothi roto no nyingi muno no tutire hatu kiaria atara producer turatha citune ciathira dinya kinya producer ndenda tutikirie kuota umezaa mtoto halafu akienda kunyonyesha unaona ni mkubwa sio kama wa kuzaliwa thank you au tena dena alright kona ni no wetera kaida kana muno no kirege yokwe nige guthera mamakiria gukira uria we ureciria nikira ona kana unaona ni kanene muno gukira uria wekaga ati yes no kurota we wira wa mbere tugutangatha ngai gutware nginya wira ungi agwendo marota magifutwo wira na magafuto tariku mundu rota agifutwo wira na agafuto ni kiyo na kiyo nikiri to direct literal dreams iko to direct ati ndona na faruthi kugeithia na guoko tukugeithia na faruthi ndona ngigeithia president na guoko ni uguo ngumugeithia na guoko to nginya ukorwo ati ni greatness ni ngumugeithia guoko andu marota iro to direct umwihana ni gwihana na mekwo na uguo ni iro to direct koguo ungirota ugifuto no guo no gukanja ni okay ni wewe ko ugifuto mundu-ini maku yes Front de ketohore ndo ya tumere ngiye marathime na mahotani na meke maundu manene before maybe hoeteri ngwira pastor Maina maybe akiuge horo ya hene namba yake ya thimu ni ndo wa mundu ungimubatara akorwo kuria CCI ujera getha wa CCI githaiti kugirwo niku okay ito riu gitu atia bani nikahugura kariwa kwena kariwa okay good juga wa benda kena ndo ukonde thini wa season ino na tore jugire njitagwo Pastor Stephen Maina wa Karanja yes na we ni my brother na ngikihunjagia na CCI Christian Church International mwana wa Kandara kundu gwitagwo Githaiti uguthie ugukinya Kabati wambate na njira ya Kariwa wakinya Kariwa ni kamurimo kau kange ni kuikaine thukuru itu ya Githaiti ya primary yanatongoragia kiria Murang'a so ne to mamuno kairia kau geki ati kakimenyakane that's good to namba yaku ya thimu ni ndo mundu ngienda gukonyita namba yaku ya thimu ni 0720
97 55 95. Shokelege. 0720 97 55 95. Wow, that's good. 0727 975595. All right. 0720 Oh, 2027. 227. All right, 20. Okay. 975595. All right, good. Thank you so much. Daona uge horo mbere tondu twahoya tucoka twike transition nigundo wa gukaribisha mugeni ucio ungi. Yes. Koguo no hoya. Mwathani we oturaga nginya tene we otwendete we otwiciragia we oturumboyagia we hinya witu aya muthamaki maturorera haha na njira nene baba nigetha maigue uge waku ni twomariria kuriga muthamaki no ri watuteithia twandikire aya muthamaki matigotura haria marari twandikire promotion thino miturire yao aya muthamaki marota indo cio ciurite aya muthamaki marotaga maiye tware marota muthamaki makigwa aya marota muthamaki mahinyirikite tuhorithia iroto ciao tuhorithia maundu mao twatagatha muthamaki no marathima no amonekanira magogona mothe moria moru ni to makaja cio ciothe cio to ikaja tori muthamaki favor iguru yao iroto ciothe cia ngoma ni twacirega twatagathira iroto cia mucio matunu ni cio irakinyanira ole setani na mabangagira maundu mothe moru ni to matane twatangatha ni mathira hinya tori muthamaki kiria muthamaki wendete nikio kirakinyanira tuhorithia nyumba ciao tuhorithia muthamaki Jehova na miako yao tuhorithia thuri yao tuhorithia ciana ciao ri muthamaki ciana cio cirorite twatangatha ni mahona ri muthamaki thuri yao marorite muthamaki ni mahona ri muthamaki mena moru thino mbere yao twatangatha moru macio muthamaki ni mefuta twario honio waku twario honio muthamaki na wega waku twagutea tona wigute na wekitano kinyanirie ni roto ni ciathira thĩinĩ wa Jesu Kristo hoya ona twĩtĩkia amen and amen and amen. Farodhi TV, wega umaga na muciĩ. Thank you so much. Murori wa Farodhi wa Thayo TV kwihoka no arathimwo ni kiugo na ni njui ati no guthie na mbere na kurumirira kiugo tondu twakurire haha no ho ngihota kurutwo na muno makiria kuhota guthoma maundu maingi maria tuko tukiririria haha ni tondu haha ngwiraga ni kirathi na we otiraga ni uhitagia muno. Anyway, tuingire thiini wa Studio B na Studio B de wiki by the way na Studio B of course ni kuheciagie Maliland, but before guhetecia Maliland uririkane wega muno makiria na wambere thank you muno makiria Reverend Cephas na mundu ngienda kwaria na Reverend Cephas namba yake athimu ni 0726 511792 0726 511792 na beo niyo gutumira offering niyo maundu mothe make sure no araniria nake na no gwiciria of course muthi ari muthenya wa Thursday ni kwiro cio ni Friday kwina kirathi kia Google Meet gatagate ka maundu ta of course free uko na deliverance na rigi Sunday service no gakirigana na maundu macio mothe but ugienda ginya kuingira kirathi kiu gia Zoom gwiciria no mo reach out thini wa inbox muterete egwikirio link no koroke me join reure reke guririkani no turaka mukoro-ini. I hope you are aware ni turaka mukoro-ini koguo ngiriganirwo na uhetie muno na riu ni ndwarithwo mahenya muno tundrerwo hena indo tufatie uko turutite ginya imwe igakombo already igakorwo ati ni rutite wira tutishirihite na ne mahetia manene muno muno makiri no kire kirangenia ni at list yakwa ndiri na indo nyingi tondu ona wahota gukorera no niyo list ya muthia twaikohe kaundu turiganirwo ta kuburi ndecio niyo list ya muthia ngeciriria muririkane riba ni twarihire deposit ya 30 tugetigia 60 koguo 60 tutirihite riba na rikorwo no nyone mundu umwe ungiheana 60 ajire Farodhi havundire beo ni icio ni nderutira tu na ngoro yakwa ni ndaigire cikoci cia riba mani no njokerie Ngai ngatho ona mungigwa mukuruta muri ari 30 ningigwa ngoro yakwa yahorera. Of course ndiraiguaga wega na nikio da take time gukorwo ngimuhe update kuri amwanyu moi na amwe matikioi ndikoretwo ngigua wega na nikio rona hesho cigana utekite koguo poleni sana nikunjaga riera-ini no ni njui ona mukuru-ini no ngucoka na nikio munjagite kuo na nitwakendire ni undu wa ukoite kuigua wega ngakimenyithio na mirango ni mikire na dirisha na twina balance tondu mirango ni tutigitie ciringi 7,000 Ngai ne tuteithie tukiri ha deposit ni tutigitie balance ya ciringi 7,000 dirisha
nitutigetie ciringi 28 koguo iko wi hau na no wirutire dirisha we wike 28 nicio tubataire ngigwo kuruta nuthu nitugukena mirango ndaiga balance ni 7,000 gwo guciruta we wiki even the better mabati nitutigetie 34 na magana mana nimukuririkana mabati ni mumariaga mbeca iria nyingi na Ngai yake muteithia mukihota kwirutira na njira nene muno makiria ria mwisho hindi ria twari haha na koguo ri mabati tutigetie kindu kinini muno kia 34 na ciringi 800 nona mundu umwe angirutira kana ona andu eri mwaige baruthi ndona ndi imeranjia wiki imwe ndute mabati nigucokia ngatho kero kira batara 3,000 hinges ciringi 500 red oxide 2400 hado cia mirango 1250 ithirie kwa nituire tunini na riu hena rangi ni 27 na 900 mundu muno arutiriria atiriri ningu hakithia rangi de wike kana ninguri hariba ya rangi ni 7,000 na guo rangi ni 27 na 900 na uge baruthi hewira reke ndute wira wa rangi reke ngure rangi na ndihe mundu wa kuhakithia kana baruthi reke ngure rangi ungiarihe wa kuhakithia it is still okay weko wi hau na ni ukurutira kimwe gicio ndagweta ni gwikirwo list yo house screen please etekera kwirutira weheane na ngendia gukora thima wona weka uguo na mbere ugutuma kiu ugutuma ni 0718 4433 0718 4433 na nigucokia ngatho ni njui duration iyo ndako itekuigwa wega ni andirie maundu tuingi muno turabatie uko twikitwo site na mucukani ni muhote tondu ni ngicokereirie na maundu ma mothe matigarite haha ni tuko tukirikia kibarua kiria kinene ndiona ta kihaha riba na haha ha mabati na dirisha na kindu gigwitwo paints indo ingi cingi ni indo affordable na ni indo citari na goro muno koguo ngikorwo na uhote gutunyitiriro na ngiri yaku 5 maku 200 maku ngiri 2 ciaku ngiri 10 ciaku we shall really appreciate ngirikireria ni ati riu kuria kwa Maliland tuina project tureta Masinga Destiny Gardens na kwenda kuemwe kunyebe jokie gatho kuri aria maigirite ku Masinga na makehuriria buroti makaigira VIP na VIP buroti cio tutirendia goro na no jugeshie kumwa kwa kundu kurigita prime ni turari uhoro wa kindu kihakuina tauni ya Masinga borithi ya Masinga hau hena mukaoreto Masinga Sky Lodge monena muno makiria mukawo ngikoma mukawo ngiria mukawa mwega we kundu guthaka kundu kuhoreru wahetuka ukore Masinga Boys ukore Masinga Boys ihakanite na Masinga Vocational Training Institute woima hau guthie mugunda ni ndagika ici 5 ukore mugunda muirige ugekirwo bacon wa 50 by 100 in size na turawendia ta kuheana niki tondu buroti imwe haha turendia thogora wa 350 ukigura cash installment 400 ukiriha na installment kwa ihinda ria mieri ina mundu wa cash ariha na mieri 3 wa installment akariha na mieri ina now listen deposit no ciringi 100 nundu wa kumakania ni ati wona wagura buroti 3 automatically Maliland CEO agakuongerera buroti ngima nacio niyo waigwa tureta VVIP club already kuri maigirete akina Sara akina Mobi na aria angi othe marikitie kuingira VVIP club asanteni sana and we appreciate no nawe ukuhota kugura kamwe kana twiri hatujakata kirio kuiguithika ugure na no weganie ngwire haha ni undu warutwo ya Masinga Vocational Technical Institute riwe haha ukawake hostels na guku ndiratwiririe ndirero maka bedsitter guku irari njira 5,000 na no ne na makeria koguo ngioka wake bedsitter ya kuha 50 bedsitter cia kuigana ri tutari mundu uragura buroti yeto kongerere mweri wongerere mwe ni buroti 4 iyo ni nuthu eka ri uraciro ngaka bedsitter cigana thina iguru undu itu no atonga riu kiria ngwenda wiki nigetha nguikirie mafu ngora inbox nguikirie map kwetukira 0798 008 008 0798 kana ya Mr. Maina 0720 203 721 203 721 sawa nigetha wego atire handu ngita haku na to nginyo hete haku by the way no hete haku no hake hagie na arutwo
uthukumage mbeca ukihetaga haku no haraikara andu angi aria marakuriha fanya hesabu nani koguo nigwenda ingire Masinga Destiny Gardens na ni handu ingi recommend investor wothe hari na micithiurukiirie project ino koguo ona no uke wake mucio waku wa guikara no wake jigwa cietagwo getaway you can choose to build your retirement home here na no wake igwa shukuru cire hau Masinga Boys hena shukuru cia primary cia ya Masinga rio hau vocational area hau town ye hau borithi hau what else do you want 0798008008 kana 0720203721 undu wa bata kumenya ni ati thogora ucio ni inclusive of title deed na ciothe cie tayari tutire twendia kindu gitari title ona gikiti guko kia mbere kwendia title ko ni ukwenda kwigwatira handu haha aria nani ori utene wigwatire no ari na Mr Maina wigi kwaja haha VIP oya ithatu ngima unengerwo oigere VVIP club wigwatire mugunda nuthu na cash ndoiga ni 350 urihe na mieri 3 deposit ni igana installment 400 urihe na mieri na deposit ni igana wigwatire kindu kiega so God bless you so much asante sana negwihoka ni kuingira kou maundu maku makoro memega ndugakirige no mukorwo ina mundu wito turikie gwaka mucio nigetha tuhote guseto family no God bless you so much bye bye. Walipokuwa wakijenga walitamani sana kuona sakafu inayovutia isiyoharibika kwa urahisi na inayoangaza kwa umbali. Je, wajua sakafu ya terazo ndiyo iliwapa jibu kamili ya walichokuwa wakitafuta? Inawekwa kwa urahisi na kwa utaratibu unaofaa. Hii ni baada ya kutayarisha sakafu vilivyo, kisha mwaga mchanganyiko wa mawe na simiti na rangi. Lainisha na uhakikishe imemwagwa kwa umakini kutumia rola. Subiri kati ya siku 3 hadi wiki 1 ikauke. Baada ya hapo, anza kuosha ukitumia mashini spesheli ya kazi hii na maji. Na baadaye tumia acid kuosha ili kutoa uchafu na madoa sugu. Malizia kwa kupaka mafuta au polish ya kuifanya idumu. Ikiwa unajenga kanisa, hospitali, shule, apartment, nyumba ya kuishi, viwanda, vinywaji vya mafuta, benki au mjengo wowote ule, tutembelee, kwani tuna mafundi wenye ubunifu na tajriba ya hali ya juu na uzoefu wa muda mrefu. Express Terazo Center tunakuuzia bidhaa za hali ya juu na kukuletea mahali popote nchini. Tutembelee leo, Ruiru Bypass Kamakis, pale Karuguru, mita chache kutoka RFH Hospital, au piga simu 0798333000. Express Terazo Center Bypass. You dream it, we fix it.